ciothe niwe iracuka macemania nĩ niĩ tugacoka na ithuĩ tugakũra tukaneneha tugatuĩka ini ta Mankush tugatuĩka ini tukaina mũno na tukarĩkĩria na rwĩmbo rũrũ baba ndoingate gĩtumia gĩkĩ nĩguo mũciĩ ũyũ witũ gĩe na thayũ baba mami witũ nĩkĩwekire baba kĩgarũrũka agĩtuĩka kĩgege mũndũ mũgima thekageta mwana erere matumia mũrogi dang rĩu rĩ koguo mũtumia ũyũ wa kerĩ rĩ abaitagwo from all corners, east, west, south, north, up and down. Masista marĩa akora kũu ma mũthuri ũcio ma brother aciaria mũthuri ũcio akora nginya ciana arwo ahũrana mbara yothe njari akaingĩra nyũmba akaruga akahe mũthuri irio agaikara thĩ makĩrĩa rĩ akona mbica ya mũtumia ũrĩa wakuire rũthingo-inĩ akamenya ngoro-inĩ ya mũthe ndirĩ ĩni atĩrĩrĩ wakarĩndĩ ndũi gwĩ thĩna ũtahunjagio pulpit-inĩ gwĩ thĩna ũtahunjagio pulpit-inĩ na pulpit-inĩ he gymnastics nyingĩ mũno ikoragwo kuo kakara tarĩu he mathiko ndĩrathire ũgakora nĩ kũndũ nĩ gĩkũyũ gĩothe gĩkuo no mũtungatĩri ũrĩa wĩ hau rĩ arenda arie na gĩkũyũ taũrĩrwo na gĩthweri kwĩna mkaramani no arĩa me hau nĩ maraigua gĩkũyũ no tondũ nyenda gwĩtua we nĩ rĩu arenda gwĩtua rĩu nĩ gũtaũrĩrwo na arataũrĩrwo no mũgĩkũyũ ĩto no nginya ũkorwo nĩ aigua gĩkũyũ nĩguo taũre gĩkũyũ koguo akoiga atĩrĩ nake Jesu agĩikarĩra ihiga naye Yesu akakalia jiwe akakalilia akaikalila akaikalila ihiga nĩ kũfight nĩ gũka ũkũnjĩire andũ ngundi tiĩkanona kũrĩa wakinya na arĩa ũrakũnjĩra ngundi rĩ ona mũtirĩ arigi ĩmwe because wĩ thĩ kũraihu mũno thĩ ndĩta second wife tia kĩrathi gĩakwa asa mena experience ĩro ũcio ũrakũhikirie nĩ moĩ nginya ũcio ũrarĩho na ũrĩa arekaga koguo rĩ mũtumia wa kerĩ rĩ nĩ arĩ ruo atangĩhota kwĩra andũ ndũrĩ wahika wĩ wa kerĩ nyina wa mũthuri waku agacera agakwĩra ũhoro ũcio wa mbere ũrakuire kana ũrathire ndarathambagia nyũmba ũguo ũrathambia arathambagia wegega kana nĩ arathambagia wegega niĩ na ndĩrenda atumia othe a kerĩ mũndũ ehithe andĩke ka SMS atwandĩkĩre message tũtikũgweta rĩtwa nĩgetha wakarĩndĩ wonage meho niĩ nĩ gũsachaga niĩ ti gwĩka njĩkaga research nĩ searching 22989 na namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 9058552 nĩ ũndũ wa kũnyandĩkĩra ka message ũnjĩre is it true ũrĩa tũraria twĩna wakarĩndĩ haha atumia a kerĩ nĩma heruo mageragĩra na atumia a kerĩ matangĩhota na matingĩhota kũrwaria na ona mathiĩ kanitha they are wounded matingĩruta ũira wa ũguo mekũruta ũira wa kũrĩa marathiĩ ndiũ nũ ũrametĩte kuo ici ndigũthoma Ego mũthuri we aranjĩra atĩ ene njunja atĩ no aheo atĩ kana njĩre ga njunja no ũhete ũhoro wa gwake tondũ maũndũ macio ũraria nĩmo marathiĩ na mbere gwake
Mankush, you are very brilliant. I like how you think, Sandongo from Gatondo. Ai Sandongo, thank Yes. you. Thank you Sandongo. Ruo ruru wa karindi ri gutire muhunjia ungiruhonia. Tondu gutire muhunjia ungirugama haria mbere kanitha-ini ario ndiraria. Tondu aingi me kou ri ni second wives na mweri ni athuri a kanitha na nio marutaga gicunji kiria kinene. Na nio maragereria Na nio marageria. Aingi ni aria maragereria tumia acio thina-ini ucio. Thina ucio ndiraria uhoro waguo. Ndurwana muthuri akwirirwo akerwo ati caria mutumia akurutaga ihoru. Koguo mundu uyu ndanoka ni undu wa wendo. Oka nyumba ete Tom and Jerry. Akuruta ihoru. Aguthekagie. Hatire wendo. Warehero katuni. Warehero katuni. Gikarona. Na mutumia wa keri ri, and this number 2. Okaga akigeria gutuika better than the first one. Yeah, competition. Iti hau. Yeah. Hago shidana no ciorari ho. No ciorari ho. Oni ugukora nginya ni agaruranirio riri na theinie. Niguo. Utige guikara uria ucio ngi haraigu. Ni hora hutia ngoro citu muno kidogo. Kuringithania. Ndacaria muthuri murata wakwa na mutumia wake na wa mbere ni gukua kuite. He is a good friend of mine. Ndaikara thi gwake nyumba ri ngiona mbica igaruranitio. Ngimuria kawacuria mbica wacoka wagarurania. Uria ciroraga mundu. Ayagaruranitie riu na guku thutha wa buria niguo andu mundu ikarite thi arona. Kija tari ngui ino itoe kuria roimire ri. Tari rakutugite tiara kuona mutumia wakwa wa mbere. Na ndaninite mwaka. Riu ngiuria tiri na ngoro. Wakarindi. Uguo ni gwaikara. Andu aya meguikarania atia nginya gukua. Matangikihota. Meguikarania atia nginya gukua kwao. Patrick Dumia aroiga very true Mankush. Patrick Dumia. Kuma Thika. Atereke ngwire muraria matheri. Moses kuma Kahara Ngware Subukia. Aya atiriri ndui ni andu macayagira andu ni ndicayagira andu ni ndihugaga mundu ni itanagiuka haha ni gucaria arata ni Gathere akiri murata wakwa na Wandaro na Wandaro ni atigitwo ni sister yake by the way dio ni waje aya ndui dio acha sister ya Jo mundu Jo utigitwo ni sister yake ni Kimani wa Matangi. Gavana wako Zakari Wandaro mutungatiri ri ona Kenya tigitwo ni sister yake. In fact mathiko ni Tuesday no eroka. Pole sana muruna waku ndinamenya ndahitũkwo ni kaundu kau ni kina tumaundu twa Wandaro tutihitukaga atiriri kairitu to riu message cingirire haha ndake na wajita kairitu kutangiriko tutuike serious. Ni ciana igwitaga cucu. Aca ndire. Na ciaiwa bra. Wagethia ni Father Mutero. You're speaking the truth. Father Mutero rakwira uraria ma. Thank you Father Mutero. Thank you Father Mutero. Kahutho WhatsApp ni akugeithia kundu gwitagwo Kingero arauga Mankush araria matheri. Ima. That's very good. Yeah. That's very good. Kegwira wakari. Ino thiri. Tia kumikara ukujite ngudi. Bara. Tiga nacio. Itigiguteithia. Ni wendi wa mutumia uyu wa keri kwiringithania no cio rari hoka no gwikora. Ti kwenda. Ni gwikora. Ni kugeria kuriri. Ku occupy. Vacuum wheel. Agacoka ri akinya kuu ri akenda gwitua niwe nyina wa ciana icio akora na uma ni ati tiwe so aka overdo
Yeah. Tonyenda kuonia ciana icio you are better than their mother. You are the better mother. You Yeah, are the better you're wife. the better wife. Ugakora unyaririkire kwa muosho mmoja tu. Yeah? Use kuma subuki ya thengio ri kuga ati turaria mathere. Tunda guteithia society Yeah. Uikara na atumia Yeah. Yeah. Na mundu amenye na kiikia wakeri ayira ki. Wakeri ayira ki. Nawe wakeri wahika tiga gwitua mwega gukira uri urari wa mbere. No tiga gwitua kwenda kuonia ciana icia atari we ni wo maciarite ni moe tiwe. Yeah. Ni moe tiwe. Ruta wira uria wakurehe ku. Oko ndukwenda guikara na ruo. Just love them. Just love them. Just love them. Feed them. Simple. Take care of your man. Na uhige. Ona wewe ku savage. To no umire agikua na kare otuite. Matumia mageragira maundu maingi muno Nie ni horo ndirakuhe wakarindi. Yeah. No umire na kare otuite. Wigire kanyamu. No kumira na kare otuite niki? Nie ni nduite kahua. Na mathaa makinya ari maguthi githiri. Nyabara ari. Niwe wathiuruka akiuga mundu ni oimire na kare atuite. Na ndukahuririre mbere. Ririkana kwina rucio na ringi no ukanyita raini iyo. Tumire. Umira na kare otuite. Matumia wakere ari webange todo no umire na kare otuite. Ndiga kuria ciothe. Takemogo. Jipange. Kowe bange. Gana micemanio mingi. No keraga muthuri akurihire micemanio. Wakinyererwo ni mucemanio wa gaya ciaku ugaseva ciothe akanjia kuriha ringi. Tondu ndagika yothe ithano rikinya wirwo umirai. Umirai na kare mundu ati. Negothie. No ithu tugitua kahua kwari ku. Ndu ya tubia batora kahua mbere. Nigetha agikinya akorwo ihuritie ngereni. Twathia tukaia. Kahua. Ken. Kururia kene. No githi guthima ni uri na mutumia uria uyire. Amenya riu ukiingira tu miaka yaku ni thiangite koguo nginya hinya wa gwetha nduri. You no longer the girl. Itani riu unjire nyina ro nyingate. Tika dadi. Magai akiri ukua. Uruke. Okuruka. Nduri hinya wetigeirie. Atadi. Hii tha yako eturaga 6:30. Kurigana tha ya miti. Ujipagusi hizi. Wakarindi. Ni uri wamenya ruo ruingi ni rurehagwo ni muthuri uria wahikia mutumia wa keri tondu muthuri uyu ni arumaga mutumia wa keri akimuonagia uria mutumia uria urakuire kana uramutigire arari na hakiri kumukira. Na niwe wecariirie mundu uyu. Niwe wecariirie. Ringi na tuwe wecariirie. Ringi mutumia ucio arehetwo kuu ni kiria. Kenuhanuho. Ti kenuhanuho. Niki. Wakarindi uko ngunia kavazi na uthome uria kandikitwo. Mukirikaniro-ini? Na ni uguthoma uria kandikitwo. Reke turugie ithaa. Turugie ithaa. Unjire haria nguthoma ikirikaniro. Nigetha mundu amenyerere ndagakorwo twaritwo kwa muthuri atuike mutumia wa keri ni undu wa kiria guthoma. Sawa. Thank you. Ke turugie ithaa. Ithano. Ina ndagika. Ithano.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa kenda kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Asante sana PM Square da Wambete mama. Rwetagwo lebo ruru. Nayo thaa ithano muthikiririe kihanda wega na ndagika 11 hena rwimbo rwi haha tukuringa ibungo igire rwetagwo korwo ni ndaina ni rwa mutigaire mwarimu George wa Njaro. Niwe ni ndathikire wa Njaro. Weta ni mutungatiri. Wacha? Eni. Oh. Ndathikire wa Njaro. Wow.
Aya, I didn't know. Ya, na wakahafu. Gija murimi wa kahafu. Ni ndamuthikire. Oh. Makivi James. Gija Makivi. Aya. Na muthuri uria ungi wari Ojwang. Mzee Ojwang wa Vitimbi. Onake nawe wathikire? Ni ndamuthikire. Wow. Ndigocaga Ngai. Ucio akire bishop wa Fio. Tahura rwimbo rutu. Akire kiorerwo. Hiyo. Selection. Jaro. Gekoi kia daewe muhiki mwega. Ukidere kule tomaga jiganere. Mane aria donire uhana daina. Orwekejero repihe bagata daina. Akuroririo diogana ni tawa daina. Tumero mo na tua tuhana tua daina. Ohiga gato maithota daina. Orwekejera dionaga tatuina daina. Rone daina neikereaga igakinyaga. Rone daina irumionu maga digerumago. Rone daina wajaro ikere na thayo. Nawe newe tu maga dirikane daina. Daina. Wajaro. Mbere yaku ndendane tena mũirĩtu ũngĩ etagwo Daina mũirĩtu arĩ mũhe wega arĩ mũthaka na tũmĩtugo tũkindĩrĩku ngatũraga ndĩriragĩria kũhikia Daina. Matigana Gĩkũyũ no momoranwo arie migori wĩra wa warimũ George tũkĩũranwo na Daina na kĩhurio nĩ ũngĩ akĩhika Wanjaro gĩtigwo rũriĩ. Korwo nĩ Daina nĩikĩrĩaga igakinyanga. Korwo nĩ Daina irumionu magathingĩrumagwo. Korwo nĩ Daina Wanjaro ikĩrĩ na thayũ. Nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane Daina. Wanjaro. Gakumenya nderire Ngai wakwa nĩ wega. Ndũndonire kũna ta njokeria Daina. Ũndũ wa Daina waniĩ niĩ ngĩgĩkwenda. Orwekĩnjĩra ndĩonaga ta twĩna Daina. Twahikania ndaiguaga njiganĩire. Ngia gũkũgũrĩra tũkuo ta twa Daina. Nĩguo twĩnawe nyonage ta twĩna Daina. Irehenirio rĩpiĩ bagata Daina. Korwo nĩ Daina nĩikĩrĩaga igakinyanga. Korwo nĩ Daina irumionu magathingĩrumagwo. Korwo nĩ Daina Wanjaro ikĩrĩ na thayũ. Nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane Daina. Rĩrĩa ũkũnuma ũtũmaga ngoro ĩyũrie. Ahĩtirie atĩa nĩguo tũũranwo na Daina. Maruga irio ngoro yakwa ĩkeyũria. Korwo nĩ Daina aruge ingĩcama atĩa. Ũngĩremwo kindĩrĩku na wĩgĩtĩo. Mũtumia ũtĩĩte mũthuri wake. Ũgĩtũmaga nyonage ta twĩna Daina. Ona nginye kũriganĩrwo nĩ Daina. Korwo nĩ Daina nĩikĩrĩaga igakinyanga. Korwo nĩ Daina irumionu magathingĩrumagwo. Korwo nĩ Daina Wanjaro ikĩrĩ na thayũ. Nawe nĩwe ũtũmaga ndirikane Daina. Asante sana mutigaire mwarimu George Wanjaro. Wetagwo okorwo nĩ Daina na kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ Mankush nginya kũrĩa gwa 22989. Paul, you are a fast thinker. All that you teach are facts. Keep it up. Thank you very much. Also, Wakarindi. Kariri Njaro from Embu. Njaro ketheka sana.
Kethia Njoro ndo na aembu. aketheka Njoro ketheka akarindi sana. ndeciragia kini tiga gutinda bakĩnjogera Kengwire. Njoroga ona niĩ ndĩ sawa. Wakarĩndĩ Rĩu rĩ, is neither here. wakarĩndĩ Mm. he kĩndũ kĩmwe kĩgucagia atumia mũno harĩ arũme He kĩndũ kĩmwe kĩgucagia atumia mũno harĩ arũme harĩ arũme kũmerekeria arũme-inĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. na kĩũndũ kĩu rĩ nĩ ta kĩũngai Mhm. tũtingĩhota gũkĩaria wega na gĩkũyũ gĩkũmenyeka tondũ tarĩu ũngĩthoma Genesis rĩ Kĩambĩrĩria. kĩambĩrĩria rĩ Mm. yugĩte atĩrĩ kĩambĩrĩria I think it's chapter kendore karĩndĩ just a minute tiga wone kĩũndũ kĩho Baby no ekuthomete mĩaka igana Mankush. ndĩmĩthomete maita ĩno rĩu ĩno particular ndĩnayo one. rĩ ndĩmĩthomete maita 298 Uthoma Bible. 199 yothe kuma Genesis nginya Revelation. Uthoma. Ni guthoma. How long have you been having this Bible? This is about 25 years old. Na Bible ni de Bible ithano ciakwa. Ikananyita. No riu tutigũka kuoyoria horo wa kiria. Tathoma thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria ithatũ. Tathoma mũhari wa rĩrĩ. Kĩambĩrĩria ithatũ. Na nĩwageithio nĩ Wanjiru wa Kĩama. Wanjiru wa Kĩama nĩ mũtumia wa bata mũno. Nĩngwĩraga mũtumia ũcio nĩ mũtumia wa bata. Haya, verse 16. Verse 16. Genesis 3:16. Ningĩ agĩcoka Ngai. Akĩra mũndũ mũka atĩrĩ. Nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko ĩkoniĩ ũhoro waku wa kũgĩa ihu. Tondũ ho nĩ harĩ mathĩna maingĩ na mĩtangĩko ũgĩkarĩ nyita. Aya, before, during, wĩkage ihu rĩngĩ nĩ ũtaruranĩirio nguo, nĩ ũhihinyanirio ciero, nĩ ũregire wahihinywo nĩ iru. Acoka ningĩ maũndũ mau mangĩ manjĩrĩria. Ũrageria nginya gwĩta mami wanyu na mĩheehũ na ndarĩ hakuhĩ. Mami. Nĩ Ngai waigua ũguo. Ningĩ agĩcoka akĩra mũndũ mũka atĩrĩ, nĩngũkũingĩhĩria mũno thĩna waku na mĩtangĩko yaku ĩkoniĩ ũhoro wa kũgĩa ihu. Ũrĩciaraga twana na ruo. Gũtirĩ mũtumia ũciaraga agĩthekaga. Yes. Ũrĩciaraga twana na ruo na ningĩ merirĩria maku nĩ marĩkũgucagĩrĩria kwĩ mũthuriguo. Nake nĩ arĩgwathaga. So merirĩria makwa nĩmo mandĩkagĩria Hemzai. Ona ndaiba harĩ ona ũndũ Ngai ekĩrĩte. Ona Musa ndagĩtira niĩ makagio nĩ andũ arĩa njiguaga atĩ nĩ matũmaga bĩa. Tathoma Jeremia 2 mwari wa 24. Jeremia 2 na thoma na thimũ na thoma na Biblia ya thimũ. Jeremia 2 mwari wa 24. Jeremia 2 verse 24. Kana ndigiri ya mũgoma ĩrĩ na mũru wakarĩndĩ thomera. Ndigũthoma. Jeff wakarĩndĩ nĩ kũrega ararega gũthomera ndungata ya Ngai. Ũthikĩrĩria ndĩrenda ũthiĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku ũthome Jeremiah 2:24. Ũrarega gũthoma nĩkĩ? Kana ndigiri ya mũgoma ĩrĩ na mũrukĩ. Ndigũthoma. Ũthikĩrĩria wĩthomere Jeremiah 2:24. Wakĩamba nĩ Bible. Nĩ kĩĩ mũnene.
Ndigĩtũmĩra mũndũ bĩa. Nĩ Bible. Ndigĩtũmĩra mũndũ bĩa. Nĩ wandĩkĩte hau? Eh? Nĩ wandĩkĩte? Jeremia ĩyo. Jeremia. Nĩwe. Jeremiah 2:24. Wathoma ũkĩgwa 22989. Mtu ndio nimesoma. Mundu athoma rĩ atwĩre kwa 22989. Ĩrĩa nĩ wathoma nĩ wethomera. No atĩrĩrĩ. Ũrarega gũthoma kiugo kĩa Ngai nĩkĩ? Hena ciugo ĩragweta bado itarĩ hore. Itarĩ hore rĩu nĩkĩ? Ona kĩrĩa rauga bado to kĩega. Ikĩandĩkĩtwo. Ndathoma. Thoma. Niĩ ti nithomaga na andũ othe nĩ moĩ. Ndũgĩthome ko gatirĩ na ũru. No atĩrĩrĩ, wakarĩrĩ niĩ nĩ gũthomithia thomithagia. We nĩwe njĩraga ũthome na andũ othe nĩ moĩ. Thoma Jeremia 2 mwari wa 24 ĩno. No ũngĩhota. No aruga. Ningĩthoma, thoma. Ona mũthikĩria ni judge. Nimesoma, andũ no gũthoma marathoma. Truth, nimeiona. Enda kwa kutoka Soweto. Nĩ marethomera. Jeremiah 2:24 mũthikĩrĩria. Nĩ ndathoma. Ũrona atĩa? Ndathoma na Biblia ya thimũ. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ. Bible kidogo rĩ. Kĩũndũ kĩu wona kĩandĩkĩtwo Jeremia 2. Ũtakĩkĩota nginya ũkĩgeta thaa 8 cia ũtukũ. Kĩũndũ kĩu rĩ nĩ gĩtwaraga mũtumia kwĩ mũthuri. Korwo nĩ ndigirire. Na nona gĩtitũraga. No rĩrĩ kiuma ho rĩ okorwo nĩ wagĩa ihu. Kĩũndũ kĩu we na nĩ Ngai wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Nĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wanyu. Thĩinĩ wa mũtumia. Nĩkĩo akũheire thĩinĩ wa itunda rĩa Roho Mũtheru rĩ thĩinĩ wa Galatia ũngĩthoma rĩ. Rĩka peace kamwe itunda rĩa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru rĩrĩ matunda. Nĩ itunda. Nĩ itunda. Itunda rĩa Roho Mũtheru rĩ nĩ ta icungwa. Nĩ rĩmwe no warĩ ũnũrarĩ rĩna two pieces. Rĩkoragwo na two pieces kenda. Na ka piece kamwe rĩ kauga self control. Self control. Kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Nona. No rĩ tondũ andũ aingĩ matirĩ itunda rĩa Roho. Self control no tũkaga. Rĩu rĩ maga rĩ makĩhanaga ndigiri ĩrĩkũ? Ndigiri ĩno tũrathoma thĩinĩ wa Jeremiah 2:24. Ĩno ĩtwaraga nĩyo ĩtwaraga. Na kũrauga kwatuĩka yakinyĩrĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmĩhoreria. Rĩu na ndigiri cia njamba rĩ citiĩnogagia ikĩmĩteng'eria. Tondũ nĩ iramenya ĩgũka ho na riba. Ũngĩnjĩra njĩkĩre rwĩmbo kana ũgĩa excuse. Atĩrĩrĩ ciana cia mũtumia wa mbere rĩ will never accept the second wife fully. Ciana cia mũtumia wa mbere gũtirĩ hĩndĩ igetĩkĩra ũyũ woka fully igana kwa igana. Na he bata mũtumia ũyũ woka amenye ũguo. Na he bata mũtumia nĩ karĩ ũndĩrarĩria. Amba ũmenye ũguo. No iko reject kwanza completely. No na cia kwenda rĩ itigakũiyũkia igana kwa igana. Twĩ tũnini no tũkwende twĩ tũhũtu. No twahũna rĩ tũgakuona ta kĩratũ na thĩ. Tondũ ũkĩte gwĩkĩra iratũ cia nyina. Cia nyina. Ũgacoka ũrokĩhika wĩ wa kerĩ kwa mũtumia ũrakuire. Na mũndũrũme ũyũ wa kũhikia rĩ ena ciana nene acoke age hakiri akũingĩrie nyũmba ya nyina wa ciana ici. Agũtwarĩre kũrĩa nyina wa ciana ici araikaraga. No komage ũrĩrĩ ũrĩa nyina wa ciana ici arakomaga. Mũndũrũme wĩ hakiri rĩ na haha nĩ ta kũrumana ndĩrarumana. Agĩrĩirwo akĩhikia mũtumia wa kerĩ rĩ amweherie nyũmba ya mũtumia ũrĩa mũkũrũ tondũ kũu nĩ gwa ciana cia mũtumia ũrĩa mũkũrũ. Eke atĩa? Ake nyũmba ĩngĩ kana akombore akũingĩrie.
athame gwake na thama ona no akenyuka nyumba hau pembeni gaku uingire gwi gwaku tondu kuria wathie ri wahika ri kuu uraingirio ri ni gwa ciana icio irakuirirwo ni nyina riu koguo watunya ciana kwao coka unjire igakwenda ri no gukwira ndui no kwari turaria wa Karindi ni ndira understand ino ni nyumba yakwa ke nguigire thimu hau ni wakite ti gukomborete man ni njakite gwakwa ndina ciana ciakwa koguo ciana ciakwa na ciathi ruraya na ithie Kangemi ithie Kawangware cienda kuinuka kwao ciukaga kuu nyina ni akua ni ndarehe mutumia ungi ndamuingiria ku o nyumba iyo ciana ici ireinukaga ku o guku kwao ti kwao ni kwayo woka wi muthuri ni wa matunya kwao na wi mutumia wa keriri ni watunya ciana kwao na ciana ici ni irioka mutumia uyu waku wahikia wa keriri aciranie ndiendaga uguo muiganagia indo guku na ni kwa nyina ni ariruta kiugo muikaraga atia kiume kanua gake ni undu wa ruo ruria aragerera na guku thiini na ndangihota kururuta koguo arorutagira ciugo-ini ya ukona nginya muiritu waingatwo ni murume ainuka kwao agakora mami uria rahikirio ni ithe tondu mami wao ni akuire akamuranie guku ndiendaga gutinda nginegenerwo ni ciana tondu na twana tunini no ni waingatwo ni murume guo wi muiritu wathie kwanyu wakora nake baba wanyu ri ni aneanire kwanyu kwina muki ta njira ka ni ugetikira ucio roire kwanyu riu ni ruo it's a pain na ndiaragio na rucio andu makoroka kanitha mena a lot of attitude ngoro-ini ciao attitude yetu na muhunjia angehunjia haria mbere we nduri kindu uraigua ni kungathia na kuigua ruo na kuu thiini ruo ni aramenya uria aroiga ndarikangie tuinuke. I was coming here nigetha itura ritikoige ndiukaga kanitha, but I'm not interested with this nonsense. Ona kire muhunjia wahunjagia wina nderu kihunjia muno mutumia waikarite haha mbere akenjia kurira muthuri uyu akiona ni hunjirie wega biu ni hunjirie wega biu nginya mutumia ni araigua kiugo ni kiraingira arikia kihunjia agita mutumia ucio makiingira vestry kimwani ndona kiugo kia Ngai ni gakuingira mutumia akimwati kiugo kia Ngai kianyingira ngukuroraga ndona nderu ciaku ngaririkana thenge yakwa yorire na nderu teci kuroraga wa nimeona Ngai mwathani masha wako igwathika ni basi iria we mrembo si usome umalizie roba kutoka Kiama River sisomi ona thigo solo ikodo gwetagwo Ndunyu Chege amesoma munyamu ucio ri aya ni utumaga andu aingi maike mundu andikite atiriri muthekuria na wakarindi ndugathome undu hatandikitwo muthekuria tuwe amwe muno ndarutirie gukuigua 1994 wariko ukiina rwimbo rwitagwo rurimwe wariko wakarindi 94 Ngai ni akuongerere ugi maundu mangi waragia ti ma mwiri etagwo wa ng'ondu kuma Uthaya Uthaya ndahunjitie muno muthekuria na Uthaya he mwanake ndateithirie kuhingura kanitha 1994 ini na no atuirie kanitha ucio nikio rendwo muthekuria ndurenda gutinda ugicokera hau ha muthe unyanye kuko kwega ndinona nyo ndina mekere ndinayo jigua ndi wa 25 years nike riu wagamba nki I'm old and I'm not old in my heart. Young at heart. I'm very young at my heart. Maundu maria waragia ti ma mwiri mankush reke ngwire wakarindi ruo rungi mutumia akoragwo naruo wa keri
arĩkia kũhika nĩ kũgeria kũrũa na ciana cia mũtumia wa mbere akĩenda gũcarĩria twana twake handũ. Tondũ nĩoka na ciana. Ĩĩ nĩagĩũka na twana. Rĩngĩ ahike na ciana igĩrĩ. Yeah. Akora ciana ithatũ kũ. Yeah. So nyarenda ciana ici Nĩarenda ciana ciake icio kana cio rĩ cigĩe na handũ. Position in that home. Koguo ndarĩ ũndũ atangĩka. Ona kũrĩ manaroga ciana cia mũtumia wa mbere. Cikue nĩgetha ciao cione handũ. Ona kũrĩ wekĩrire thumu irio. No problem nĩ atĩ kana gake nĩko gakinyire mbere. Ciehere ciake igunĩke. Na nĩ ruo rwĩna kũu ngoro-inĩ rĩu. Nĩ ruo rwĩna kũu ngoro-inĩ. Mani Mauzo athekio nĩ karũgano ga thenge. Masawa ngoigwa theka rĩ. Asante sana. Umesema ni book gani na chapter na verse? Jeremiah 2 verse 24. Ndo aja tuachana na bibi wa pili. Wakarende ketheka salimia Bishop Mankushia honest and truthful. Hata mila haikubali mke aingie nyumbani ya mwingine. Ni rĩu no kwaria ndĩraria ũrĩa ũkũigua nĩ ekuoya we ũrĩa ũkũigua ndekwendeke atĩa aikare wakarĩndĩ kaĩ ndigĩtie ndagĩka cigana tũtigĩtie ndagĩka ta 15 ndũkĩreke mũndũ angĩrĩrĩrie ndagĩka 15 njarie ma na meno nĩwe tũmĩte ngoro ndĩino na ndagĩka ta 15 ya mũtumia wa kerĩ mahinda maingĩ nĩokaga he mũthuri with the wrong motive. Na atarĩ achieve motive yo yake rĩ ndakoragwo na peace. Kaingĩ mũtumia wa kerĩ agĩũka mũtũrĩre-inĩ wa mũthuri okaga na motive. Ndakoragwo na matanya mega. Akoragwo agĩũka gũcarĩria ciana iria araciarĩte na kũu ikaro. And number 2 kaingĩ no na athuri aya akũrũ marahikania apĩragwo mĩaka 5 ndĩthiraga akehera. Koguo indo maracarĩtie na mũtumia wa mbere mĩaka 50 rĩ ciathiĩ na mĩaka 5. Rĩu mũthuri ũrĩa mũgĩ rĩ ambaga kũgaĩra ciana cia mũtumia wa mbere ng'ũndũ yothe. Agatigia hake hani hoĩ woka na agakaga thũnũ akerwo ũyũ woka gũkũ woka mũgũnda ũyũ wothe ũrarĩ wakwa no rĩu nĩ ndĩragaĩire ciana ici ndoka nacio rĩu haha tũrĩ rĩ haha rĩu nĩho hakwa ici ndoka nacio manku ici woka nacio rĩ hao nĩ haha ti kĩrĩa ti kũrĩa ũronete kũnene ũgeciria ũke haku rĩu nĩ kĩaya gĩkĩ nĩkĩo gitũ tondũ ndĩrokĩte no amenye kĩaya gĩkĩ gitũ rĩ ndĩ mũthuri guo na ndĩ na mũtumia ũngĩ koguo kĩaya gĩkĩ nĩ gĩa atumia erĩ koguo na ingĩhurũka rĩ ciana cia mũtumia wa mbere rĩ ina rũgai haha kĩaya gĩkĩ kĩathĩna rĩ indo mankush ndakwĩra kũrĩ amwe mokaga na motive njũru ya kũnyarira arĩa akora. Ona kwĩ andũ njĩra gũthi mathiko ma mũthuri mũtumia wake akuĩte no nĩ atigĩte ciana igĩrĩ akĩhikania akĩhikia ũngĩ wĩna mwana na moka agĩciara kamwe agĩcoka mũthuri ũcio agĩkua. Andũ a itũũra nĩ marehire mbeca nyingĩ mũno cia macakaya cia macakaya makĩria ma 500,000 kana 600 no ciandĩkagwo nĩ kairĩtu ka mũtumia ũyũ wa kerĩ karĩa okire nako nĩko karoya mbia nĩ mena nyina. Koguo rĩrĩa mathiko mathirire rĩ twagĩikara thĩ tũhunje kamĩtĩ rĩ tũgĩkĩũria
tutigetie mbea cigana nigetha tukegayania atumia eri kaugire gatigetie 3,000 na nĩ ũrĩa keritwo no nĩ nyina nĩguo marĩe na nyina ĩni na magĩtigĩrwo kĩeya kĩhutĩtie rami na kĩga kwĩna borithi na macukuru na ũgitĩrie sawa niĩ wakarĩndĩ korwo mũndũ no ahike maitho make matarorete material thing kana mũthuri ahikanie na ũrĩa arahikia ndakamũtue ngombo rĩ tondũ ngombo he andũ ĩrĩtwo atĩrĩrĩ we wahikire wĩ ngombo rĩ ikara ũguo wĩ ngombo no ũngĩona gacĩra ga kweheri kwa gũkũruta ngombo-inĩ rĩ nĩ wega ũkagere Man Kush anyuaga kĩngũre Ndagĩtarĩ Kamau Welanet aya reke ngwĩre namba yakwa he's always on point kĩrĩa nyuaga nĩ ũgwĩka ũrĩa mũirũrĩ wako mũthai wow namba yakwa nĩ 0723 ĩyo tũranengera ũrĩa tũranengera Ndagĩtarĩ Kamau Welanet 905852 07 23 905852 liga ikiama liga ikiama no na ndĩ manjĩciragia ana mũthuri ngũkonania nake wĩtagwo rĩrĩ Ken Java wa Kagoto wako ndũgĩtagwo Embu County a very good man Ken Java wa Kagoto eni mũwe ũrĩa wa Kabro City rĩu akĩrĩ ta kũnjĩra ũhoro wa arata akwa you know him Neka Ken Java yeah thank you yeah. Na hĩndĩ njĩra gũcemania nake Magunandũ nona supermarket ĩtagwo Magunandũ kwa Wachira kwa Wachira na nĩ andugire wow no he's a good man ona Wachira rĩ o wa Magunandũ rĩ nĩ njamba ya bata nduga no Wachira nĩ andĩkĩte andũ hakuhĩ milioni ĩmwe that's a fact nĩma branches iria nacio rĩ ũngĩoya branch ũmenengere andũ ta 200 ũguo rĩ nginya gũthambia na kĩkĩ rĩ he is a very good man Mr. Wachira nyageithĩke mũno rathima Wachira thomera rĩrĩ thomera haha thĩinĩ wa 1 Corinthians chapter 7 verse 20 1 Corinthians chapter 7 verse 20 irauga atĩa Akorintho wa mbere 7 verse 20 wega no mũndũ o mũndũ aikare o ta ũrĩa ũhoro wake watariĩ hĩndĩ ĩrĩa etirwo ũngĩgĩkorwo hĩndĩ ĩrĩa wetirwo warĩ ngombo rĩ tiga kũũria no rĩngĩ ũngĩona njĩra ya kuma ũkombo-inĩ nĩ wega ũmĩgere rĩu nĩ athuri aigana mahikĩtie atumia a kerĩ makamatua ngombo hagacoka hagoka mũndũ wa wĩra akandĩkwo nĩ mũthuri ũcio kũu agakorwo nĩ arahingĩria mũtumia ũyũ mabata make maingĩ rĩu mũtumia ũcio akagera gacĩra kau akehera ũkombo-inĩ werĩ niĩ ndathima mũndũ agathimũrĩre na kũu nĩ ta rĩrĩ nĩ ta na haha nĩ ngũthiĩ outside the topic nĩ togũranĩirwo nĩ arata aku itũra rĩgima so nĩ kuga o mũndũ ena kĩhoto gĩa kũrũma ikai kidogo akĩrutire nĩguo tũcangithirie cia kũgũrana changiriai wakarende malizia hiyo verse nimesoma na Kizungu nimeamini sasa Man Kush hajitafutiangi maneno kama wako igi kutoka Kagaba ni Kamau nikiona ndimwandike nĩ Inoro tondũ Inoro rĩandĩkaga hakiri theri that's a fact Inoro rĩandĩkaga hakiri theri no rĩkĩandĩkaga andũ angĩ a gũcuhĩrĩra hakiri ici no iganĩra wanumania Kanyara wati Mboroa nyageithĩke sana na Njoroge Mtetezi kia mũtugo tuna ndeka ta 10 ũguo aya reke ndikie point igĩrĩ point ĩno ĩngĩ nĩ rĩrĩ atumia mahika marĩa kerĩ rĩ nĩ makoragwo na mũrimũ wĩtagwo mental disorder mũrimũ wa meciria mental disorder maragĩa nĩkĩ tondũ wa kũrĩa roimire
nĩaretigĩra ndagacokio kuo Aha. gũkũ arokire Nĩaregwo. ndaretĩkĩrĩka etĩkĩrĩtwo nĩ mũthuri Ciana nĩciamũrega. ciana nĩciamũrega bamĩrĩ nĩyamũrega rĩu ngwanjĩrĩria nakũ ona nginya ciana nĩ imwĩraga ndũgakame ng'ombe ĩrĩa nĩ mami wagũrire na mbeca cia mũcemanio rĩu mũtumia ũyũ agacanganyikĩrwo agacoka agakorwo na kĩndũ gĩtagwo low esteem. Aha, nĩ enyarara rĩu. Rĩu nĩ enyarara nĩarigwo nĩkĩ ndĩrekire gwĩka gũkũ. Aha. Kwanja mũthuri arokorwo nĩ anyuaga ainũke amũrega Akauga. ngwĩra nĩ waire ciana ciakwa gĩa kũrĩa kana ũrĩire ta ngũrwe wĩika ĩrikwĩhokete ingĩ ũguo ndaririkana irakara yakwa rĩrĩa ndigire gĩthiĩ kuoyana na ngui ya mũndũ andunyire mũtumia wakwa haha nĩ maiyũria ndua Ngai Akiwangusha. Hathiĩ na mbere nĩwe tũthikĩrĩirie. Ngai ũguo tũgathiĩ kanitha rũciũ gwanja we ũhoerwo ũguo tũtige kũroraga mũndũ na maitho ta ngũra mũnyamũ ũrĩa kiuma igwa-inĩ ndakwĩra areke ngwĩre irakaraja wakwa rĩrĩa koma na nguo ũguo komaga na nguo Mũrogi ũyũ. Ndĩthire kwĩgarũra ũtukũ ũrĩrĩ gwakwa ndathecwo nĩ mũcege no rĩrĩ mũcege wĩ mũgũnda ũrĩrĩ wĩ nyũmba haya ũyũ nĩ mũcege ũyũ nĩ ũrĩrĩ ũyũ nĩwe marinda ma mwarĩ wa nyina na ngoma Mũtumia ũhingĩte kũu ũrerwo ũguo magatigithanio nĩ gĩkuũ ona mũthuri ũyũ ndarĩ thĩna nĩ atwarĩtwo nĩ arata na akĩracĩria mũtumia ũyũ kũu mũtumia ũyũ kwao nĩ mũracĩria ako sawa egwake ekũrĩa agĩrĩire no nĩ okire na twana twake twĩrĩ tũkarumanĩrwo ho nĩ mũrevi ũyũ agatwĩra atĩa yonaga tũniũrũ tũtũ tũthiũrũrũkaga ũguo tũkorwo twana waria no akũirĩte iũrĩaga agũteire nĩkĩ? Can you clarify, elaborate and substantiate? Aka nĩ kamera atĩrĩrĩ Nyambura titwa mũndũ ũmwe maramari Oima James Kagari thengio ũkĩigua ndera mũndũ thengio rĩ mũkamenya nĩ aringa kĩama nĩ Baruhia no aria ona tikava Saitani ũngĩ akĩgire na twana na mũthuri ũmwe abũrũ atĩrĩu ningĩ woka gũkũ gwakwa niĩ thiathagwo nĩ aka cele irio haha na ihenya na wambe ũrũme ndũkandoge yani ũrĩ waikara kũndũ hingo ciothe ũroragwo hana suspect arũme online matakoretio nĩ Slay Queen Wild Bargon Deno yule Mpole na George Totia na Jose Mukurino makenete hana ramo sana finya Kenya hajida rugo wadi makenete muno orosio kenete muno murevi ucio mũrevi ũyũ aragia ma mũrevi ndaitha ũndũ mũrevi ndaitha ũndũ ona ũkĩona kũrĩa
na twathiĩ toro niĩ ndĩhumbĩraga mũtwe na nĩ ũkoretwo ũgĩthũkia rĩera Kanjũraga. Ndakũhurũkia. ũnjĩre kana nĩ ũrĩrĩ ũngĩkũgũra ũgĩikara ũkomaga hau ũkageria rĩera rĩaku na niĩ ngaikara na citarĩ No. ndigĩtinda ngĩthũkũma o rĩrĩ ndoka ndeigĩrĩra nĩ ũtukũ ndĩnjaga ndingiuma nĩ ũthũkirie rĩera Icio nĩ mama rero. Ngai mwega. Nginya rĩera. Rorio kana nĩ mwĩtainwo na gĩkonyore nĩ Pinches KE. niĩ ndirĩ kĩndũ nyendete niĩ wakarĩte gũkũ kĩndũ nyendete nĩ nyendete arebi Makoragwo mana. Rorio thake biũ. Nginya mĩtugo ĩrĩa ũraruta kĩrĩa okorwo ũguo rĩu tũikarĩte ndwara inakinya njui wakwa ũrakuire ndwara ciake nĩ irathondekagwo rĩu we ciaku itarĩ na ndoro no kĩrĩa ngima na moko rĩu kĩrengage ndwara igakuheha rĩu kũrĩa mai Jehova rĩrĩa rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova rĩrĩa rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Ajiri ngĩko kuma wa Karanja kũrĩ ciana ciakwa nĩ ciagĩthire na tikĩrĩ thĩna rĩu ndirakũracĩirie nĩndirarĩia thakagwe ithe wa Njeri no warĩ ũndũ ũtanangenia ũrĩkũ he mũndũ ũthire kĩoro igũrũ na ũcio ti bata wa mwana na tũrĩ o ithuerĩ nawe gũkũ Ngai ũkoragwo mana nĩ wagũire mũtumia ũcio mama nĩwe ũkoragwo ngoro ũgakiuga atĩrĩrĩ kaĩ ndoimire rũgĩo igũrũ ngĩgwa mwaki-inĩ kana ngĩrũga kaĩ ndoimire kwa njũngũrĩe ngĩũka kwa njũngũmerie ndĩ wake nona rĩu maũndũ maya mothe ũrerwo rĩ mokaga kũraga your esteem rĩu ũthiaga barabara ta ũtarĩ mũndũ mentally wĩkaga state of mind yaku wekerirwo mũrimũ tarĩ so you have mental disorder na ndũrĩ rĩu ũndũ ũtangĩka ndũrĩ ũndũ ũtangĩka nona tondũ nginya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkwenda ndarĩ na bata nawe na rĩu he mũtumia wekirwo maũndũ macio mothe ndĩrakwĩra akĩhana tagĩa na frustrations icio rĩ ikĩhana ta aririma ahingũria irima rĩa maĩ rĩa biti 150 akĩikia nake Ngai no ndakuire arutirwo irima rĩu aunĩkĩte kũgũrũ tu nĩ frustrations icio cikoragwo rĩu ũndũ wa mũico
undu wa muico ni ndona ni urandora uru ni undu wa mathaa asa na ndikororete uru kurorenda guthie ndathie nyumba ndoro cio turathie Karen society igakuhe stigma ĩngĩ ngai society ukaigua atumia magerete haku varavara makauga no ithe wa Njeri aroretwo wega nĩ mutumia wa mbere no ũrĩa hĩnjire ũnge kamara ona akĩgĩire gĩko mana nĩ ũraigua na nĩ aitura koguo ti atĩ nĩ andũ taramenya no matigũkuonete tondũ wĩ mũno ũngĩ wa rũgiri na maragera vara aigucukaga na itura nĩ rĩũru ona ũngĩenda kũmenya ũgaciara kĩ wage ihu tuĩkanie gĩcagi waulize nĩ ũkũigua maugĩte onda ya mwamba kĩu nĩ kĩhĩ nĩ ndagĩtarĩ nginya makĩmenyaga wĩ narĩo ũrĩa ũtarĩ ũramenya stigma ĩrĩa society ĩheaga mũtumia wa kerĩ with a lot of negativities ndarĩ ũndũ ekaga ũkoywo positively tondũ wa mbere society ndĩrĩona taroka na matanya mega na ndĩrĩona taoka gũteithia aca yonaga hingo ciothe toka kũnyarira kĩrĩa mũthuri ũyũ na mũtumia ũcio arakuire maracarĩtie koguo rũrũ nĩ ruo rũrĩa atumia aingĩ mageragĩra na no ndĩmere kiugo gĩkĩ atumia aya Kahumbĩra Daniel santi sana live in itumana wa Facebook Proverbs chapter 3 thimo 3 muhari wa 27 thimo 3 muhari wa 27 ona mweko ũrĩa wothe mweko na kũrĩa guothe mũkagerera na ruo rũrĩa mwĩna ruo menya sawa menya mũkoima mũndũ thimo 3 muhari wa 27 koiga atĩa menya gũkaima andũ ũndũ mwega arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo guoko gwaku gwakorwo gũtagĩte hinya wa kwĩka menya gũkaima andũ ũndũ mwega arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo guoko gwaku gwakorwo gũtagĩte hinya wa kwĩka kai ndĩmwĩre so long as no mistritwo nĩ mũthuri no mistritwo nĩ ciana no mistritwo nĩ society no nĩ kũrĩ Ngai na Ngai nĩoĩ kũrĩha ũndũ mwega Ngai arĩhaga maũndũ mega marĩa wĩkĩte na no wĩkĩre ũndũ mwega Ramu ũkarĩhĩrwo ũndũ mwega Kamae tondũ Ngai arorire ũndũ ũcio mwega wekire na mũndũ ũcio warũgamire nake rĩrĩa abatarĩte kũrũgamwo nake na ndariganagĩrwo Aroma 12 muhari wa 16 na ndũgũthoma handũ hangĩ Aroma 12 muhari wa 16 iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ iguanagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo tigai kũgĩa meciria maihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi tigagai kwĩona ta mũrĩ ogĩ we wahika rĩ nawe wahikania rĩ tiga kuona ta wĩ mũgĩ gũkĩra ũcio wahikĩra kana gũkĩra ũcio wahikia iganagwo nĩ maũndũ manini tiga kwenda manene tondũ problem ĩrĩa ĩna society ũmũthĩ nĩ kũgeria gũcindana na mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũĩ mĩonere yakwa ya mbia na ni ndiũĩ mĩonere yaku ya mbia no nĩ ũrenda tũhana ta tũracindana tondũ tũrĩa gĩcagi kĩmwe na twathomaga handũ hamwe na twekaga ũndũ ũmwe aca gũtithiaga ũguo ikarai mũtũrĩre ũtarĩ na kĩnyarirĩko nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai na mũini wa rwĩmbo akĩina kĩbugo gĩkĩ wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ mũmenye wega ũtarĩ nganja wĩhoke Mwathani ona wona thĩna tiga guoya tondũ wĩ guoko-inĩ gwake rĩ ndũkahotwo amen wakarĩrĩ ndakena tondũ wa show ya ũmũthĩ
Thank you so Ngai much. akurathime. Asante sana. Na gwike maundu mega. Asante. Ni undu wa mundu uranyandikira message. Namba yakwa ni ino. 0723. Na muno ni undu wa ndagitari. Ndagitari kama wala net. Arera kwariria. Aca ndanjariirie. Na ni uhuthu ndege guthie kuria gitare rucio. Haya. Anjira ugathie by the way. Ndakwira atiriri ni uhuthu njage guthie. Niki? Tondu araria nawe no ena thimu yakwa. Sisa mini dem. Gatabotige. Na githi ndakuria hau ati nyuaga kiari. Ni ajuria ndagitari kama wala net. Henania ngakwamba rucio. Dennis Kagia ajira guo. Ngamba kwamba rucio. Na towe ona mundu ungi wothe unyendete no igwa ni ndamuteithia ndamurathima. Na kesho ukuje Gitare Gilgil na Mankush please. Mankush anyuaga ki gure. Always on point. Ni ndagitari kama wala net. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake. Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, we mũnene wa ita, ciĩko iria wĩkaga nĩ nyingĩ. Athuriza. Hi Mankush. Hi bro. Hi Wakaresh. Sasa jomo. Niko fit tena sana. Woka we iguru ina saiki. Ngena ugo mutumia ne orite. Jesus Christ. Pesh. Eko ino kwaga ekati ora farafara. Ndunacokia kiuria kia ndagitari kamwara net. Kiriku. Unyuaga kiturihe. He ndu aria tagikonyore haha ni ndona. Alafu unaona how all unyuaga kid. Wakorwo tempted kumeria mata. Kuria kwenzani mudaga hakuria hau athaka take. Araria ta murevi biu nduta mukuri no. Mankushi ni rwanyu maisha maku mothe. Ni muno. Johi. Ni. Ginya thaisi. Thaisi no hubutaga butho. Thaisi no nemo. No ti tondu wa kwaga gya kugura. Na ti tondu wa kwaga nguriri. No itua. Ukauga ndukunywa. Gwene nyua ngunengere kamurati na kengari-ini. Kwa Joshua ndingenyua. Akari ndino nyuaga we? No, I don't. Na nikio ũraigagĩrwo igonye nĩ Joy ati igonye nĩ inyenyo. Ati unyuaga kiria njanja ngima wĩika. Mundu wetekagia Joy ri. Niwe wina. Cio nĩ mũru. No, ona ũngĩkua Joy ri. We akĩrĩo gũthĩna. You get. I know. Rĩu hau ha mutumia wa kerĩ naho nĩ mũna kĩhunjio kĩega mũno. Ndereti njega. Mũndũ abatie gwĩka atĩa ũkĩenda kũgũra mutumia wa kerĩ ũmũgitĩre. Tondu ndingĩenda ahũrwo nĩ ngomi ũgĩthemba kĩu ndaigua mũkiũ. Na manyarire kona matandiũrũ maitũra. Ndingĩenda ũtuĩke atĩ tenya kĩa mbũri nĩ ekũhũrwo matandiũrũ. Mũndũ abatie gwĩka atĩa Mankush? Gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio ahikie atumia erĩ. Tiga mũrori wa maũndũ ma kanitha tani. Rĩu ũyũ ũrahũrwo matandiũrũ rĩ. Riu ni kwĩrĩirwo kana nĩ ũkwithĩtie kana kaingĩ nĩ ũrĩa mũthuri akwithĩtie. Nyakia mbũri ndakona problem. By the way no ona nyakia mbũri nĩwe wathiaga gũcereria mũthuri kairĩtu. To nĩ anogirio nĩ kĩrĩa. Nyakia mbia gethera mũthuri nyakia mbũri. Na nyakia mbũri agethera mũthuri ke. Nĩ methanagĩra. Mũteo wa itũra. Na ori rĩu matiarĩ akombori tawe. Tũtigakinyania hau ndungata. No. Matiarĩ akombori marĩ na ng'ũndũ. Tũtirenda kũigwo rĩu tũtirenda batara atĩ gũtuĩka na ng'ũndũ. Ũrenda kũigwo? Yeni. Ndikona ngũthomithia ciana ndĩhe nyũmba na ndĩmagũrĩra irio. Kwethaga karĩndĩ mũndũ wĩna indo. Na nĩ ũgatua nyũkwa? To nginya. Ũgĩtue mamu wao. Nayo Biblia ĩugĩte atĩrĩrĩ, menyerera ndũkanahe andũ ageni hinya waku. Wao ndũrume. Nĩ thĩinĩ wa thimo ithano. Nĩwe niĩ wanjũka na ũrimũ, niĩ njũkaga na kiugo. Thĩinĩ wa thimo ithano. Niĩ ngũthoma. No athuri mareroka nginya atumia. Ke wa karĩndĩ. Tumia mati. Wa karĩndĩ thoma thimo ithano. Mũhari wa kenda. Thimo ithano njomo.
Nuga thomera njoi. Thimo Thoma. nĩ Proverbs. Thoma. 5 mũhari wa 9. Ndũkae gũkahe andũ angĩ riri waku. Ndũgakĩnenganĩre mĩaka yaku harĩ ũrĩa ũtarĩ tha. Nĩ ũndũ Thoma disclaimer rĩu. Andũ ageni rĩu nacio gũtonya makiumaga. Mũtikehũnie kana matikehũnie na hinya waku. Hinya wa gĩcoka ndũrĩagwo, ũrerwo hinya ũcio umaga hau. Wehũnie gũgacoka gũthiĩ atĩa? Gũthiĩ atĩrĩrĩ. Kĩrĩka nĩwe kiugĩte. Tũthiĩ na mbere hau. Kaba tũiye ndagĩka ciakwa ndirarĩ problem. Wehũnia rĩ. Gũgũthiĩ atĩrĩrĩ. Marigĩrĩrio-inĩ maku 11. Nawe marigĩrio-inĩ maku ũgagĩcakaya. Rĩrĩa nyama ya mwĩrĩ waku o gwata mwĩrĩ waku wothe igakorwo nĩ irathirĩrĩkĩra. Verse 11 ĩkoiga 11 nayo ĩkauga atĩrĩrĩ, nawe marigĩrĩrio-inĩ maku ũkoigaga woi nĩkĩ gĩatũmire thũre gũtarwo na ngoro yakwa ĩgĩtĩkĩra kũrũithio. Atĩrĩrĩ, nĩ arũme marerwo rĩu. That means atĩrĩ arũme ra tũtagacakaya rĩu. Nĩ anini. Tiĩ kũhũthĩra gũtwara hinya wanyu everywhere. Tũkĩneanĩte tũtitigĩtio nakĩ. Ndũkĩrire 70%. Aria handũ-inĩ haku. Nĩ twĩũĩ. Korwo tũcamanagia. No na atumia nĩ mabatie na ũbero matige basi gũtũtempt kũhũthĩra mahinya maitũ harĩo. Ti mahinya nĩ hinya. Hinya ũcio rĩu ati waicoka. Mai gũkũ-inĩ. Mũthikĩrĩria rũciũ tũcemanie Karen. Mũthikĩrĩria nani rũciũ tũcemanie kũrĩa Kasarani kanitha-inĩ wa Joy Center. Harĩa maternity. God bless you and I love you so much. Enjoy your night. Thank you. Asante sana. God bless you. Thank you. Mathaa macio merĩ. Tuonane kesho. Nyina wa mamire kiutumia wako direte toria wa basitio thamaki wako kabira toria wa Heronde nyina wa mami ni waruta nguo gĩa therio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami ni waruta nguo gĩa therio arĩa rĩte na nĩ makomatika mwana nyina wa mami oyo nĩ mũgũnda wakwa warĩ na riri tũtwamba iria cia Jorodani karĩ kĩgĩkĩ wanire ndathiĩ California mũnyeki wakwa oraga mathani ta Musa nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Satanani marĩ na kora nyina wa mami orĩrĩa twaima kwa Firaũ wamerio nĩ thĩ Satanani marĩ na kora.
kigunya thakame kiro kia irua ithakaragia na mbirira tariri waku uria urakenirie uthiambo kiro kia irua ithakaragia na mbirira tariri waku uria urakenirie uthiambo nekekegani ekeranire kwe uthiambo urarekereria muthithurio ni memenye nawe murio ona ndoni na gang'aragu na mwetereri mwendani agaya mugwatio muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga muthie na rui egwatagirira mareru ni wendo wakwa ronire wendie nyarungunga mami otirika wadaire ndoru orerire maitu oredigithio tae mai nara moruma oramwira kirathi giaku ndũngĩrĩanĩra na mũndũ ũrarĩra maitho mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ rwĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo mũndũ mũndũ ndarĩ mũndũ atangĩta maitũ ngero nĩ rwĩmbo riri wa mwĩrĩ-inĩ wa ngombo mami nakoiganania na ciana iria ciarumire ricia cigĩkua ciana bote kũruma maitũ ĩnakerumithĩ na igũrũ no nĩ ndakũrathimĩra ũthambo mũkweni no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake thicane wanyu na ũthiambũ no ĩndĩ mwana ũyũ nduĩte maitũ wa irimũ ndũgũthiĩ nake ĩra ũthiambũ ekĩre kĩo Alright, thank you so much. Good one. Riboreka mono. Enyina sama nyina mama mi. Na mulo gito sam keno viana. Lolo tunikili tafarira itu. Ya hutia mudo na oho. Tobelia tafarira itu. Akidugo na Serious Sunday edition. How are you doing? Jitako jamwanya dira dhati teka tukideka nekeda. Tumagaranie niye na wena diukade kadira mabosco mami ai nigetha tukoro tugitirithania wega gicihande wega thaa 11 cia kiroko. How are you doing kuma kwerekana iragoria muno breda kitabiria tafarira itu officially rashuria mwe pastor kanitha lakini uma kanitha upastor kamweherera mwaki uhoyagwo kuria wa kanitha umaanishaje agwethetiega iano mishine ndogo ndiakagwota ya wakini etondo ikire heu ngaido ateithirie bururi uyu rashuria nitunega tituke ngoro Nĩ tabarĩra ya rashuria nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya rashuria na Jomo wa Nyathira na Bosco. Paulo Wajeni yeah mami no way igane Paulo monde ise ingera siande wakana niwe majanori akenjera Paulo Wajeni kau kariga kwa wa Carolina mandago getheji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jeni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia
na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Muthani nyarari donire ahana mweri urike magia karuruta nyanya iganjo rusine na mayure iroto guruthi 40 maitho makiredi tumiro motwega kamwere kaigana neirie ngithie uthaka ni magambo nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Samburu Jamba ya wira Inandari mianga miruru Ndariro rasio atoyaga Ariterwa na kiatatu Hare ndi wakana Akiria sia beja Saimo watuas Ona musai Na sia pungana gitiga Ni thank you muno kia mami Nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Jagu Wathika Nwanyonera mundu izimana Taganirie tawaruhiti kerumitha una mugiro wa uthima njerwa ciaku aire twaku othe niagukenia rume wahukia ruciaro na karia magakwirisa kagatura na maithori nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Kijo wa Majex Ona Antori Musiari Tukamwiri odo Muthoni mutumia mwega na mane wa muthuri umwe oya Ngai kuhorera uthondeke rucio rwaku tingana wa iregi Ona muthungu nokuhiha ngogoyo Susu ari na riritawe na riu ni wagithirire Nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Nduguguthandura ta mbembe uria ukarigia na musakwe no musakwa yo ni mufuthu Jackie wa Icos Saimo wa Chivas Kia mami wa Jen Brakas Baila Carito Igwe Aya base Iguare Energy loaded wa Icos Saimo wa Chivas Kia mami wa Jen Brakas Baila Carito Taguo Fauro wa Jen Lebora kurega muno ritaguo mushakwe Eni na ruro tukinyeria wega tha shigana tukinyeria wega dakika 15 ihitukitie tha thita mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. yeah good negena kamura turaniria na tukabonga bonga tukena na welcome mtu tirigaine
Kugo thimo ciako ciothe ikireo ni tabatwirane welcome kamanya TV na thayo nawe mwena ule ungi wa studio nawe ni unyitirire mwaro mwena ucio ati ni ndio korwo ndikiri ikati na mabusku makwa acha tutakuwa mimi na wewe rika na oho ngiri na dereti ira tutelefauti kwa wao muthi no musako yo ni mufudu ya ndo dero thome ni man kushira udigi thomani na ndiria man kushira kuhunjia ni ndaigua gwetete handu hau bona hajaisoma ate digiri riria wewe jobo acha iyo walele yako bwana shuka Mungu baba tukamwiri undu modoni motumia mwega na mane wa mutuli umwe hoya ngai kuhorera utha. Alright, jambo wanyathira pamoja sana kumumwe na wa Murera darasha ucio ni mwaura wa marefe tuko pamoja tena sana jambo ndimitambo-ini ni jitagwo Gaishuru wa guku Kenya uria rwimbo itura ri nefesa sanda kuchezea kiitisha mimi na kujenga jomo hari athufukia mwena wa Kahiga tu hamwe muno mutambo-ini githiria madevu wa subukia ucio ni David Kiaria wa mwena wa athufukia asante sana my brother atena mugithandura na gabebe ukatiro karigia na musa komanya mwisha kweyo ni muvuthu ndaigire te majenzi matiramaka marena na utakogewa na si mayai wewe shuka Mungu baba Tarekanie joyathi mutira na welcome digora maundu maigi megituma atiruni gigutuike ni gwika atia ego raja yo horo halo inoro jambo tire hapo jamana kiba bosko makuma horera ukaimatarite ulisikia wapi ati majakula niye mwenyewe na ojoke haitarite lazima mabaga kulia mbele ya mwene maya mabosko anakula mbele alafu mwene anakula baadaye haya basi halo inoro jambo utina kauruanya thirore mwega ati ni gina tha muingi muno baba itu na rijagete kale kiatare gaja na wakinya huko mwena wa Subukia kianda sana gathimo gasema na jabadi to gitomo Kristo original wa Subukia atorogo ne goto radio ine ati ndo gitaga jababa na maitho ha TV negerera kuirekereria asante wega asante sana lewe karibu na hata nyene boro rangeni muno reto ucaria muthenya baje sawa ngai ati ruge rokino rajoke gutera muthiru gwito Njoroge wa Kawangore yes Njoroge siba na mundu gwito Njoroge wa Kihuyo na jamba wira gwito George Fashion ndege ngojero kunyerera on stage akatukire haki na thaa 10 na imwe asante my brother na musakwe no musakwo yo ni mufudu dogo thandura tambembe urio karigia na musakwo yo ni mufudu chunga sana Alaina jambo Koro tia jamo nini na thaa mwingi muno makiria naga nawe Nenge horia redio yaku muno kihura thimu utikira kuhoria redio yaku nigetha tuiguane Daniel Kafore kuma mwena waku wakuria Nyagithu Kirinyaga county tu hamwe muno jomo githiria mundu gwitwo Gorasho na Mureithi Michael Jugwa Arwaru Michael Jugwa Kivurigwi Wabugu the dancer o bikala mitambo-ini ucio ni mundu ugwitwo Daniel Kafore halo inoro jambo ni aje mama yangu poa sana kwaje mimi niko fiti tena sana tuirigaine Wito masikara waza nikupea kamsene kidogo ndibu nipe napenda musene na siku Njomo soya alituambia usifundishe Njoi wa Masari ya tabia mbaya. Kai neke kwa nini sijui kutamuuliza akiingia kwa mitambo ndiye alituambia tukueleze alafu yes tusiwalumuru akae ndani sasa itika mundu kega no kahorithanie mucio wako aya mwikaga kuria mugasiko haya basi halo inoro jambo wewe ndamanya vira ucio ni jokire Michael Degwa atre muturu ni cia gwa bei ore mwehu atre lele ari mundu ndaigua angweta hau we tate ucio nitagwo Kafore Daniel yes
Na mundu gwitwo Mwangi Njogo na mundu gwitwo wa Kamano Masikarabu ni ndamuigua. Na Njoroge wa Kihuyo na Luce wa Ciana ri. Macharia moko lino ni moke. Asante sana baba yangu. Mundu gwitwo JK ri. Yenda gutuma kuri we. JK. Kumwire atiriri tondu ndiraiguire toi wa muru ni kiugitagwo wa muru. Oya Wa muru ri. Erere. Atare kahiti karia gatigirwo ni iria ingi. Hĩndĩ hiti cia thia kũrĩa igũrũ rĩa caugaga tathiĩ kũrĩa igũrũ kũrĩa mathunya na waigua mathunya nyina mere mũrĩo ndwanyita igĩthiĩ kũrĩa igũrũ no rĩu kaguoya tondũ nĩ kagogo gatwarĩte hiti icio rĩ nĩwamenya hiti rĩu kaguoya ga kagogo nĩ kaugire kaguoya nĩ gakũmunyũka atĩrĩrĩ kaguoya kamunyũka hiti ciharũrũkire thĩ no kahiti karĩa karĩ na ironda rĩ nĩũramenya gatigĩtwo gũkũ thĩ icio nĩ tũkwaria na hau kabere ithaa rĩu magetagwo wa murũ. Asante sana baba yangu. Thayo wa murũ ũrĩa barida ngĩmenya wa murũ nĩ kuga atĩa. Hai Njomo ũtene Sami wake na Gofu Tune tena sana kuma J Watalam, thank you. Mũthuriti Koigi wa Dahuhu wa Magumu makwa akirukiru mwena makwa ine muigai kana mugai wa Ishiara ajira hadi tamati nichezee tijoba ya Joya Mashari yake nichezee makara bye mudogo toka Muthamaki ucio ni Sheri Magofia Sheri Magofia akiri mwena wa Pipe Line asante wega tusonge nayo hadi tamati gicokereria iguthina bena tavarira itu na kwirana welcome ithadi turia mbere ikoragwo rikwirana welcome amu niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa tũkwarania nawe gũkĩra niĩ njũke haha njikarange ũguo nawe nĩ ũkomire tũikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ wewe haujalala au sio Njomo Wanyathira na Bosco Nigweterera nangoja humiza matumbo kwendo ni muhiu takagwatira saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nerohagia mundu gitanda giakwa nikia ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo witaga switi ukamboeka ndakwira I love you ndwendaga gucokia uherithagia na wendo nĩkĩ saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo Gatosh salimiana chaka yene ngwendete na ndwĩtĩkagia toira ngwĩraga na ngakwania na ciĩko cenjia meciria uhe kamweke saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo ye ukegwa kwangwa nie tiko ya mbao thitima yakwa nĩerohagia mũndũ gĩtanda gĩakwa nĩkĩa ngorofa saria muthenya ukengonie wendo saria muthenya ukengonie wendo wajiko sunset ndutheithi ũyũ
ndire mũru ndũgetigĩre ndĩwa kanitha na nĩ nyinaga kwaya ingĩenda kwĩria Ngai arakare caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo gĩũke gwakwa nguonie ndikoya mbaũ thitima yakwa nĩerũhagia mũndũ gĩtanda gĩakwa gĩkĩa ngoroba caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya ũkenguonie wendo caria mũthenya caria mũthenya gĩũka gwakwa nĩ wa kanitha nĩ wa Ngai wakwĩrwo Over. Studio 56, eh? Madebe. Saria mũthenya, eh? Asante wega saria muthenya ucio Jose wa Ngai ya ribore kamuno by the way my vibes na muno maturaga bado ziko yeah atera gaturu megero yo kegecere gwaku tikuja kwangu twende kwangu wewe mucharidi ni ndetagwo Daddy Cool hede ndio shati higorete nginya haha githuri-ini uguo muno na matatu atukera rumu gero si twende kwangu nikakuonyesha success card piga kuonia keja aya vaisi baba ibstama matito uraga laishi ndego te megero majenzire lirikare ni marasa mania WhatsApp group ine wana mwasa mania WhatsApp group ine amundu amufangire igongona ri akasajania namba hai kamukora inbox tuma fair kare yo Kirikia kuri uguo kariyo ya mbere ya keri kora muhiki ndaroka riu kona wega witware nginya gwake bichari ya thiku ici ndiratambura unaenda mpaka kwa demu no kakoma aigua we nyumba tari haga mubuto kinyagio mari igua leo igua sasa jamaa turare nayo ira handu na kanifurahisha by the way hata makoro mariega rira riu gathii uguo cemania na mujeshi thimu yaku yakao ni horu mujeshi akirugama nawe rokuga tu macungirira ri kuinuka thanga nani Alidha makini mtabudi, thank you so much. Mwanake wa Jesi kuma mwena wa Kasarani, tuko pamoja tena sana. Irelia gataga yothe. A good one mushino tuginotana Inoro FM ya kwa nejo mwanya dhira jaba hadi tudito makiria. Wakirika na timuthenya wa rucio turathoma ithuothe kuria kanitha wa PCEA mwena wa Karen kungu turathi guthoma. Nigetha tugitware ndungata ya Ngai giko kindu gitagwo ordination yake gubo kararu atuike riu ni muhunjia officially kuria muthenya wa rucio tugacemania kuria PCEA Milimani South Presbytery in Presbytery thamo kwa thitwari iri how do you read this muturi atakithome PCEA Milimani South
Kuria Karen Central Parish na familia ya Ndungata ya Muturi wa Mwire na twitite ithuo thigogona ria ordination yake kana kwamurwo nigetha tumunyitirire na igakorwo kuria kanitha iyo ri ya riganiti na the hub Karen Shopping Center. Munya wa sadi rucio kwambiria thaa 3 cia rucini na uka gwaku na mahoya maku na nyitaniri waku ri ni kamukirwo na ngatho ukai turahe maiko ma Jehova. Vaishi cihadite wega thaa cigana ici turaria nawe uguo cihadite wega aye mathaa mathire mathaa marienda mathaa mamenenda ici turaria nawe ni thaa 6:30 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Igua leo igua sasa aki njomo wacha njomo aki ukuage serious si wache ili mwana mudu kutoa Dr. Kamawala na taraja rucio tugasamania kuria mwena wa Girigiri kuria akigora branch jero arie okumunyitira thona tuona mahinde tumoka Ndungata ya Ngai ri tobate wa ginya Gitare Trading Center kwa mwena wa Girigiri tukahigura branch ya Dr. Kamawala net ndira kone yagerana Kamawala net ri gakune na irio cia mahiu enda mahiu makwa mahuruke taka majibu atago zipumzike. Jomo mwega turaguthikiriria wega ta wega muno guku mwena wa Chuka ucio ni Josek wa Jude shiru akrenyaga thakira mundurume kia Jomo jambo akiwacha ucio ni Thuita wa Kaja kumwena wa Thufukia ajatwindi tena sana Jomo geithiria njoroge wake huyo Mwagijogo akamano wa Kirere Macharia Mukurino Murithicema na Luce wa ciana jetagwo Maikondego kana waru tuma hamwe Jomo salimia Dodiana kiwa bypass ucio ni Sami wake na Gofu Akinjomo wacha idari ile tukigira direct si ndio Hello Njomo. Jambo. Uri mwega. Ni de fiti muno makiri naga nawe. Yagirete muno anyagiro wala kola muno ta nduru wa Njogu. Ndugu muno. Asante sana baba yangu. We kusana njia uwa wagita sata ndengiwa ngiko nyite tole gatronge ta nyote sai na kiuga. We kiuga nendo. Kiuga na ke ne keihuri kirege. Toyo ta wonjere. Kire neyo. Ule watindo wega. Datidoro wega datida kule gwitu mwena wa Duberi. Baba magutano. Asanta.
Peter Ndego waru yake muigwa ito marigiti yes osana wa kutuzi usiwa kia mutugo mwe wa mbo studio nyo ngita ukanyora wava mkono wa kamanure one hu tamye kwenda gutigura rumu agoyo asante wega na rere ura kadire gakwa njomo ka kinigi nale wangirire nyukumbura rumbo tawo ino people wa kahavu aya basi ai nira koro kwa ya time mundu vere ndu rega kadire no gake ga time mundu nyawo kire gonge atiri doctor gaja ne gwethana na ruo tawo ino people aya ino people asante wega aya good one jamo geithiria wakiri theuri kinyaji mwagi wa gaza kirimo na top line na Dr. Wakiri Jerry wa Peace Haven kama Kiss bypass ni Admiro Kingori wa Magumu Jomo Mujirisi original kwenye mitambo. Thank you so much tonge naye hadi tabati Jomo mwega nide mega muno makiria thakira radio shoka muthamaki oya makara ukitisha mimi na kujenga. Aha, sikia sasa. Jomo aja Oligekwa Tumana amunda tumana mwirana gateni urimo nikimwethaga ndende kumenye nikimwethaga gwakwa na no nyende kumenya ndarugamia isera ria gwakwa urage mutumia iromo ihana kirima na ndorereria inyejerendeto kiroti nivyo gukite kuhora makara oi kiwe makara umawinuke na pia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakwa na gukugui ciakwa ni ciaga gitoero jogona watheka wa maito dongo akaraja kwa mutumia uyu nanokio ndahikirie wambu itwake mucie nayo getuika mukinyoro ngarigwo kana wendaga ndi mutengu ikie akagatuka engekaingura ndairaga nigikeno ndirare mucie rimwe nyonaga ndikahinganie musio wakwa chura nona inegene oi kiwe makara umawinuke na pia cia kunenda igania oi kiwe makara ningigakuna gukungui ciakwa ni ciaga gitoero sikenothia ngaitheria toni wa bada steka ona karaja wadungu Knoxville kirwara Ole nyedute nego dobole urura muligo kadua go biribiri natumafuri tokuhuruko nego tumunyati biteji dathondekaga nenyo atakwa ukigaduka kana kirendo tuteja mahurukage nituthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtũtarĩro cia atumia magate mĩciĩ oi kiwe makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi kiwe makara nĩngĩgakuona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciaga gĩtoero Menya ikomano ando kiugarenda ituitwa ende uthagira akili Nenyora takwa emoka kugura tigaga imyario mingi na nyina wa ciana
tume yote makaburu nogere magudi kabwere doke murega oi ke makara uma wino kena bia cia kunenda igania oi ke makara ningega kona goko kuri cia koni cia getoero Alright, so thank you so much ya makara na dakuna kwa guisia kwa noikaria sapa agosia kuna wa kifariga kuitwa tukojoshwa kama makidibura tukijiria wega lekane 10 ni mirongo iri ni gaci hande wega thacika na thaa mugwanja mwega ndi mwega muno makiria utuko wa umuthi no jigue gogithakira rwimbo food wa radio rwa Angoriri Saimo Pape Chulo mimi ukitisha na kujenga rika na idhaa riri gitu na direct to tuko umuthi ile tuterefaga ndakuja kuyekelea sahu food wa radio agithi nayo kimithogo kinguranya mwiso na kabanga gikarite onayo kyoikana ni uri watirie mundu na kiratu ya namba 10 agacoke 14 ogwo nongo ndaigudewa yari kyotari yaku ugithogotha nginya marenge kiaga hinya wathogotheire indio yakwa witwite fundi kimithogotha indio na ndiari thuku riu inyitaga cici ikingiria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona ati inyitaga cici ikingiria nginya mimi wethogerie missing yendirenda kuona wasara no ukwiro dalili kanoli andakuletere ndioro ikoma itarite saibongorwa ni hinya ikoke unigiratuma yuhirwa ni tombo kaigwa tainge guru kanienda imagine samina shage iomokaga kunjira pole wakinjira ni mara igwirengo kwa kwimutino tamia kenjiro na fundu siona serete gwake erendio yake yathokothiro na tarimbo ati what kai mutaritha we wathogotheire rendio yakwa witwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku inyitaga cici ikingiria nginya mimbi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingiria nginya mimbi wethogerie missing yendirenda kuona oi talibo nikireka gwafu riu manjirani ciakwa nicio iratiredi tathikĩrĩria ngaigua gĩthurano nĩkĩiye noria niĩ ndĩraigua bundi ũcarĩ na ndirendi okorwo timoji ũcio nĩ manĩrwage fisi arĩkorwo CCTV wakwa nĩ ndekĩrĩte ingĩakwanekana ngũneane kwindiciaĩ ĩgwo chunguco nĩ rendio cigana wanathukia gũtongatonga indo ciene bundi nĩ mahĩtia witwite fundi kimithogotha fundi rendio na ndiari thuku inyitaga cici ikingiria nginya mimbi wethogerie missing yendirenda kuona inyitaga cici ikingiria nginya mimbi wethogerie missing yendirenda kuona ndiwarendio ina munyaka moto ingĩakona yana kwĩmatianga koroni ni ndoi inkiagurite kigombe gitindage gwakwa na hwaine ngakama munene akinjuria saimoka yotari mugi mwisino mwisiandukire twite vetinari acio mokaga wakumetwite nyumba 10 no mokaga wakumũgũthogera rĩndio
wakwa hwaini ndungithikiriria nginya niusi ukamboeko kaigua tungithogotha ciene we wathogotheire indio yakwa witwite fundi kimithogotha fundi indio na ndiari thuku enyitaga cici ekingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona enyitaga cici ekingeria nginya mindi wethogerie missing yenderenda kuona oi Johnny Kinya nonya na ile fundi okemwana mokinyira Perpetual. Well, my sister. Asante sana Perpetual uribora katika muno itako fundi wa radio. Wewe wathogothaire fundi. Wathogothaire radio wakwa wewe twite fundi. Riu radio yakwa no si. Ati wathiite kugerera ma channel. Sonoka muno. Sonoka wachana na radio za wenyewe sio yako. Ngimutumie neti madavi tutie gutotia. Daika ni kumina ithatu nitho cihande wega thaa mugwanja mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Aya basi tiro tagaja ureto kihana tarogo jomo yemwega nidi mwega muno makiria thakira rwa buru wa waja ririkana ithari rigi droka nigetha tuigire dereti tu tugo wa umuthi ni njega muno kana ni njiguaga wega nda turabonga nawe riu buru waja kwenda ruriku ruri othe nguona ni ndakuchezea kiarabete ukiitisha na kujenga buru wa waja wa budhi jomo wacha basi usiwache basi njomo please. Ole wajerire ati ni uri ukandaling kujerera natibirio roha uhaitongia bambika uri ukali indagore tatu masuka twiri twerondaling katandika niguo nakorwo mukondoro nĩ mokoro ndũkamenye ithethoni uye maiyo na nĩguo ndari you get convinced warukungu igua buthi etukumanĩtie kagũra karobo kanyama ya mbũri nake maitwa kahe maguta ici kwa igere matharari itia kũrĩtie no nĩ njũya hiki nĩ mwendete kamucere matini warũmatiri wa kĩndũ manera wa bicũri nĩguo ndari tajamũke and you enjoy the delicacy misa muteteri wa mbeu njĩthĩ nyahururu nyitiroro hau na ndũkagũagũe athaa ithano nĩ ndarĩkĩtie kũruga mbũrũ ngahorera na ngaigerera tũthaburia mũhu igũrũ tikahore ndaiguaga mũkinyo ngacomoka na nja njũĩ nĩwe nĩ gũthethũka na kũrigwo kaĩ ndali ũtĩrire ũyindari I couldn't imagine ngĩrĩa ciara ngokundĩria kabaro mũthuri wa my sister wa seke ithe wa Roni igĩithĩka akinyire tatha 11:30 gwĩte ngoro no ũkĩnjĩra ndigehĩke ndikamake ndũrainũka wahĩmbĩirie no kĩmumunya ndari kinya ngĩita maithori
ukijera pole na tucereirwo gikuo hearitach niguo ndari uthakare na titheru. You look beautiful. Kabi bongo auto spares grogon difu pia hiji na manioro magari, ama kwa hakika bei yako iko sawa. Ikoyo musyoku agagaguro niegekerai iyo tukiria odo nani diari tena shira wambage relia nanda yenyumborera tiduri wekwo ni mundurume sivateo ikikwirano dalili cia gukwonia nengo kumisaga uidali. It was not a joke, and I promised to walk my talk. Munyere wawaya uliozika egeithia karabusha ukiria wajirire ati urotago ngikuingeria kerambete na nikei uririo rimwe ngimenya the iganiarua amumunyire kisigiri kinyagiroruha iromo muthenya ucio wa mbere ni ndonaga tatu gurukire uidari simply because you didn't pretend and that was all. Boni waluse injinia kuria nyahururu jambere tufue noti gukora no garuruka kana ugu tumahoragia kwene matigite kwao guke nirimbuka no kiaga kumehuga no makwere ate binejahe imagine makijuria gwendeire kinore moiro tamakara kamero na kira tukeiro nekio kiega na wabisi uidali. I'm not colorblind. Ninitheragia black is beauty. Muitherania wale wanyoike o gatubo on ground. Age sense do hana iretu ale age dware motore matutao kijerati wedu kana ngamwere wakuo yedhodaka Yugatu kinywa dawa kana we hake marangi uthakare ndugeruta gai mahetiane gukumba ogwetarie oi darling you are so natural wikuo muno and that's why I love you. Donaga taigerugamia muciĩ witũ no ngĩkwĩra nĩ ngũkĩria kabiacara kĩhoda igĩtega itũngũrũ na gatiathiaga ũru ngĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũrĩa mwega thĩ ĩno no gũikia ritho kabere gĩthukia wa nyoka kamwana kaguka no ũraigua hihi no kĩnjĩra ndũkariganĩrwo nĩ ũrĩa ndakũgwatire ũgeni. Mukami wa AAA Cosmetics Narok, sambaza injili. Thank you so much bro awajari bara tukinyiria wega ndeka ni ithana na cia de wega tha mugwaja anegena aria muno turabonga bonga nawe ndereti ni hiyo utuko wa umuthi amu tukirikia kuruga itha oguo korwo hiuhanitie nayo orokuga tukugo we kuhiriria tungania mwaki tikare haha ini amu no nginya tukorwo tukirunga igiri tukorwo hihi thuo tugikatia Daivia mojesu ha todo rajera jomo ni maundu maria nyonete thutha uyu ai ita wanashuria wote okay moke tutaithanie twi hamwe na nino ngugika tondu ni ndiri na ugi ndiugirirwo muno katika ndereti-ini yo riu ngagikiria we muhwa mwena ucio ngiri
Tũgatithania ithuothe kana tũcami wake na ngobu itiguo yani guo nĩguo kũrĩ njomo ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka Shiko wa Kirinyaga mũndũrũme kia sawa jambo tena sana mingi githire njorage wake huyo nĩngũmĩthomete sidio zote ni zetu. I'm tuned from Cairo, so Steven Kago. Salimia Madam Mary akiwa Amani Estate. Mugai wa Ishiara hadi tamati. Good one. Another man akigera kawa aliona nywele. Na nyine ko mutabura tondu mukirime jeshi ya miae. Na mutindikagia barabara. Na dio kade kagondo goku. Hasha. Ya modo mwathiagirwo ku katia. Thiagirwo gutukanira mabosco mame. Haya mavopo. Bosco. Jomwanya thirana Bosco nitutwarane ikinya gwe kinya tafarira-ini ya Arashuria na Jomwanya thira nigena ngarira turabonga na agatigirira ati we ukiri mutambo-ini mwena ucio ngina nduracunga aikarage guthitura goro guo na thimu yaku ugenda kuigua ati nawe kiti ati nawe ukiri mwena ucio ngi hai Njomo ndiko fitina sana ucio ni Esther Maina agiri mwena wa Alfajiri Safi Jobo niye jitagwo Lois gorogo kuria mwena wa Kasarani Emil KTM sawa githiria my daughter iti mitambo-ini ni twagire toro sawa methu enda kuna nawe na mundu gitwo hene asante sana pia wewe nimekuona Bobu how are you doing uko fiti mimi niko fiti tena sana deka ni thatu cihande wega thaa cigana cihande wega thaa mũgwanja tikiria njoye thimũ yaku ithaa rĩrĩ tubonga nawe sio vipi Jomwanya thirana Bosco haya Inoro sio tutikire hamwe hatuko pamoja uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginotana Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumabiri ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Basa ugu nĩguo gũkĩrĩ atĩ rũciũ rũcinĩ ithuothe twacemania kũrĩa kanitha-inĩ kũrĩa Karen nĩgetha tumagarie kana twĩnyitĩrĩre ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Reke no njĩtĩkĩrie twambe tũrũgie ithaa tondũ thaa ici nĩ cihandĩte wega thaa cigana nĩ thaa 7 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini
oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. John Wanyathira na Bosco wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maisha mangĩ andũ angĩ maraikara nĩ mũrimũ na matirĩ marĩhi njamba njĩthĩ thomu na ĩna hinya no yatirwo ta njaguti ya mũndũ ĩgatũra yumĩte mũndũ thutha wĩra wayo no wa gũtũma tũmwo ĩgatũra yumĩte mũndũ thutha wĩra wayo no wa gũtũma tũmwo thiĩ ũkarore nyama kana nĩ hĩu rora mbiru ĩno wone kana nĩ ndaiywo hĩndĩ ĩraigua ta kwagĩa na kaheho thiĩ ngari-inĩ ũndehere njaketi nĩ ndarega maica macio mũrimũ nĩ ndarega maica maku ndangũtũme Jasper Gashuga Roisambuana ũragĩra thimũ ruoro rũgĩtema ũkanjĩra ngũkore bypass mũthenya ũcio tũgatinda tũkĩnyua macũngĩrĩro ngakora nĩ gũtukire ndĩ mũrĩu na ningĩ ndĩ mũhũnu no mũhuko ndirĩ nginya ona 10 thiĩ ũkarore nyama kana nĩ hĩu rora mbiru ĩno wone kana nĩ ndaiywo nĩ ndĩraigua ta kwagĩa na kaheho thiĩ ngari-inĩ ũndehere njaketi nĩ ndarega maica macio mũrimũ nĩ ndarega maica maku ndangũtũme Dan Mash Salimika bro ũngĩkũrĩra njohio na cuba 10 no mũhaka ikunũrwo ũkĩonaga nginya ũpena we wagũrire yaku tigĩrĩre nĩ wathinga marima ũngĩtĩkĩra narĩ njokie cuba 2 na iteke inarĩ nyone cia nduthi thiĩ ũkarore nyama kana nĩ hĩu rora mbiru ĩno wone kana nĩ ndaiywo nĩ ndĩraigua ta kwagĩa na kaheho thiĩ ngari-inĩ ũndehere njaketi nĩ ndarega maica macio mũrimũ nĩ ndarega maica maku ndangũtũme nama waciarirwo kwanyu ũgĩkora mbia kiugo thĩna nĩ kũigua wĩiguaga njĩrĩgĩte gũkwĩra nĩ ndarĩire ũkĩnjũria kandarwarĩte kanua ndũngĩtĩkia mũndũ atĩ no ararĩre ndũngĩtĩkia mũndũ akua nĩ ng'aragu thiĩ ũkarore nyama kana nĩ hĩu rora mbiru
irwe no onekana nedayo ndiraigua ta kwagĩa na kaheho thiĩ ngari-inĩ ũndere jaketi nĩndarega maica macio mũrimũ nĩndarega maica makunda ngũtũme yepela moto toleka yema toleka mabolikolo Morevi Makwel Studio 56 Toleka Good wana mugwaja kaito kideka ni mugwaja aya tike utohosi tira mugwaja hitu kideka ni mugwaja murajira teja mawe rikitha yaku kairi mwe mbere sino wabu wa ngari yaku ngani atarathie wega mundu wa ngai yangu iko firi tena sana niko kwirite na tukoranirie nawe ati ithaa riri akere tuko tukina dereti tuko wa umuthi itukumiambia ko tutaianza wapi jamanini aui rimwe mundu irageragia njira aria tukwambiriria dereti akora rimwe nirathie gwikaga njira no nginya lazima tuipate si ndio lazima tupate njia tuanze wapi we Jomo we mwega ni mwega muno makiria abejigira ati kuira wa mati mukiri mitambo-ini thigira kukonire yariria kana ni nguigira dereti mundu coke ukajire Jomo kuga uhoro waki aya basi thimu cioko ciothe ikire oni we no kuhe rutha rokorwo ati ni gwika atia ni ngwambiriria dereti tu utuko wa umuthi kama hamuko ready bado mnaniambia ni gwika uria mukuga tondu inywe ni nywe mutumite we no tumaga ngoro ndi handu haha we no kunjira Jomo hatutaki dereti kama utaki tunasema shuka Mungu Baba shuka tukuone woni waku na Jomo wa Nyathira ni hida ria woni waku na Jomo wa Nyathira. Haya basi halo Inoro Jambo oh yes hello Kwani wate Jomo yede fiti muno makaria naga nawe wasa die na uri yes die na uri ona ni dio golia nao radio na jeni umage drai okay halo gukuigwa muno mamu yitu na kwega yes Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku. Ndirutanga riu kwiriria foi-ini nitha tuigue woni waku. Diene ni yitie cia rio kuhiuhia. Ai ndira no mukungi ajaje muti hamwe muno kuria mwena wake na gofu. Helen my Ignatius. Onyeke the mechanic no the makine mitambo-ini. Mruto Tabijerio na kirajira mitambo-ini. Twende. Bas ulikuigu ukamenya ni ithaa ria dereti na nigura kaigi na kaigi maritwa maria tuko tukihuthira haha ati ritwa ria mundu uyu kiumbe sawa sawa ni ritwa ria gwetherera kana kuigirira nigetha we ndukae gwiciria nu kana nu ucio ngituragirie kuga uhoro wake sawa sawa kugo mundu wa muthu tumwite atia muthuri uke tumwite Simon ni mundu rokire haha ni na rangaira ranjira Jomo ni enda
ndĩ mũndũ mũtukanĩre tondũ ndiramenya ũrĩa ngwĩka. Mũria nĩkĩ brother? Anjĩra rĩu niĩ kũrĩa nginyĩte rĩu nĩ nginyĩte mũthia. Mũria tondũ nĩkĩ? Jamo, niĩ ngeretie kũrũgamia mũciĩ wakwa nĩ ta waregire. Mũthuri ndarĩraga webe yumie reke ndĩre. Mũtumia yakwa aikaraga kũgũrũ kũmwe kwĩnja kũmwe gwĩ thĩinĩ ngĩmũhĩtĩria ũguo akoragwo akũnjĩte nguo na gũcoka kwao. Mũria haiya so tarita rĩu rĩrĩ orĩte rĩrita rĩa 12. Ati Simon na Beth makorwo nĩ mahikanĩtie, no rĩu nake Simon rĩ arakona ati o hĩndĩ ciothe macongoinana na mũtumia wake. Mũtumia wake no nguo akũnjaga akũrĩte acokete oro yakwao. Ajagia rĩu niĩ Jamo ngwĩka atĩa gunyendete Beth wakwa rĩu ngwĩka atĩa Jamo? Ndamarĩrie na anja ĩna mũthikĩrĩria wa aracũria na ona taigira nderetie haha nĩ tũkuona anja nĩ tũkuona kĩhonia tumenye thĩna ũkĩrĩha. Mũkwenda twĩre Simon atĩa? Ũkwenda tuge atĩa? We woni waku nĩguo twenda kũigua Wambui wa Wangari, si ndio? Ko tũhe woni waku ati mũtumia ũyũ orĩte maita 12. Ayaya. Hai Jamo ndereti nĩ ndamĩigua ro wega tu. Na reke njuge Simon ndarĩ na thĩna o wothe. Thĩna wĩna mũtumia ũraikara akĩũraga ũcio ti wa kwĩhokwo. Okay, shuka Mungu Baba tukuone. Tutathomana kwa SMS yo karagithi na bila kudumira. Jamo good morning kumwena wa Kariamu. Ucio nĩ Gacara wa Kĩrĩita na Jane Gacara Geithia agĩtawala Magogo na gaceri gake ũrũmwe na mũrũgũ tu Jako hapa Senga. Mwagida wa kumuona thufukia simotera akigira ndereti-inĩ. Wacha tusikie. Halo Inoro. Simu yako mara. Jambo, thaya kwero atĩa? Eso. Kina. Ukanayo. Simu yako. Tahitoka nayo. Halo. Halo Inoro. Shotigego na mũthenya mũthenya garĩra ngwĩraga na ngwĩra kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ũkuona atĩ thimũ yaku nĩ ingĩra horia redio yaku nĩgetha tũhote kũiguana. Amu rĩrĩa redio kĩrĩ oni na thimũ nĩ yakĩingĩra tũtingĩhota kũiguana. Sawa kũgwĩtĩkĩra gũgathĩka nĩgetha tũiguane. Halo Inoro. Halo Jamo. Jambo sana. Niko fiti tena sana. Niko fiti na niko hapa hivi Lemuru. Yes. Ushoti MC Gedibo. Tuwe vina ndiona ndukiri na Saimoi. Oli odoma Saimoi areka ayo. Haho nyarathi ugakora ati mutumia ni amuthomete. Akamenya atiriri. Yes. Akamenya ati hindi ria amwira hindi no aramwira ni eguthie. Muthuri ringi ugakora ungikora ni akuriria agikuhe uhoro ucio ri. Ora no kore ni ariragira mutumia hau akimuhe uhoro uriku. Haya. Kathuri marira. Ugakora ati ugakora ni akuiye ndureke ndire tha ici. Uguo ni kuonania ni athia hau akamwira ndito gathie. Oite uwe mutumia akimuthoma. Yes. Amuthoma ri. Akimenya tiriri uyu uyu ndiri ndathie no ndiricoka we muthuri ungi ndaikaraga broti yake ngiruta wira na guku kundu gwitagwo Kariamu. Yes. Muthuri ucio ndathie ngimwira ndũrathaitha mutumia waku hindi no arora. Akinjira nona reke ngwire niĩ ndimwira atiri we thie. Amwira ũguo mutumia ohete tumirigo twake hau kahora ĩ. Yes. Akinyaga gate-inĩ agacoka rĩu Saimo onake nĩ agĩrĩire athie thuthurie. Athie arore one mutumia nĩ hatumaga atĩ athie nĩkĩ gĩtumaga auga nĩ egũthie agathie na athie nĩ acokaga. Yes. No nona
nĩ kuonania atĩa rĩu nake Saimo atue matua mwena wake amenye kũra maita 12 nĩ maingĩ mau nĩ maingĩ rĩu nĩ maingĩha na no athiĩ ũguo wigue nĩ areherwo maũndũ matarĩ mega rĩu handũ ha kũreherwo maũndũ ta mau tatue itua amenyeka nĩ gũikara singo kana nĩ ethe mwena ũngĩ rĩu atakĩrĩ 12 tarutwo a Jesu. Thank you. Asante sana my brother. Wow. Ibinde tituaga cira. Ithi no guthikiriria Solomon Kimani wa nyina addition kiri mwena wa Nyambo ya PCA. Agatwara hurane. Lolo ni jeterera jigue dereti yaku ati mundu ukura maita o 12 cio ti waku. Huyo sio wako. Saimo huyo sio wako huyo. He mundu athiaga gwikana hau. Haya kana hihi murugiruga Jomo ira Saimo ethuthurie toko nwe wina gathina agukorwo ati mutumia ni ekura maita mau mothe na akamwitikiria acoke ngiuge atia no tugaga shuka Mungu baba shuka tukuone shuka tukuone Mungu wetu. Ati shuka tukuone Mungu wetu. Ati jema mutumia afatirie ora rimwe akathia thiete fio no gethoge. Ya shuka tukuone. Ati Jomo ira Saimo onake ni afatie kura aume kuu gwake tondu ndaramenya niki gitumaga mutumia ore kuguo ona mutumia ni ora onake ore shuka tukuone Mungu wetu. Comments too mtaniwa. Halo Inoro Jambo kisha kapotea. Kinjomo wacha kuingilia hiyo maneno. Tondu na nietha ici turaria nawe ni njurite kwa muthuri wakwa. Tugucuka matu ikarire ihiga. Arigijira newe unagitumia kekura kwa muthuri wake niki. Shuka Mungu wetu, shuka tukuone. Thimo ciako ciothe ikire wonire ukoroge ya thimo ciaku imwigiri ithatu tuya tuguteithia Simon na Betha shuka Mungu. Halo Inoro Jambo. Halo Inoro Jambo. Mr. Njamo kwero atia wega muno beni githu no akinya turi moro akiri niguo ule yes kora beni githu goko turi moro ndakwigua kejuge atiriri igira muthuri ucio atiriri atuike patient na mutumia ucio okono anora mugia yeguthio gwagimare aikoro orete maita twerofu indo kuona mundu ucio no maikarangitie miaka we karundo Reka maita twerofu na manyinyi ati tondu mutumia afatie kura maita maigana nege murata wakwa mutumia wake orita oria maita 16 ukeni na inde oragari wale na kana kamwe hindio arora gathie ku kwao kana agacoka kwa komborera kana oraga gathie ku ucio acoka kwao ukeni akagirwo ninge na thuri na leo miaka maita 16 rita ria 16 riake kura nirio ria muico leo ni maikaria mutumia ucio na miaka 5 ena ciana 5 tha ici ati igere heri research yekirwo ikionekana niguo andu mahota kuingira na biuri kuma maikania na mahota guthoma na biuri moya kuma miaka 12 keiko-ini nya miaka 19 ati ungena andu maikarete keiko-ini miaka 12 wecio no maturanie miaka ege yothe okay
Umululia ni ateke patient ye. Mutumia beorage. Anigere. Ibe tora igire rere. Yes. Ugano mwena omwe. Ihe. Ugano rukorona mena ire. One hu. Inake mutumia ucio rege na mulule ni. Wethe tugera kuigua rugano mwena ucio ngi thaa mugwanja kai tukideka 21 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Shuka tukuone Mungu Baba. Njokereria tukuthi na mbere na ndereti itu ya utuku wa umuthi tungibatara kuigua rugano mwena yeri no twambe turute wira na mwena uria twinaguo si ndio bas kako isikiriza tumia wa buri hendo miriri ngwenda komoe inyoire twathiko ici wesiragia thuriene nio indo na motire na thoni wikira mumoraihagia tonua mukiuranagia muthu iwaku ikia ngiuma na kokweri motire rukove muthuri wene menye tisogua usuage na keta usua waiye githiru wa wathaka na wene ugatigwo kwa nyũkũ kĩrera ciana itarĩ na maithe wathaka ithiũrũrũka gekenya yothe ikĩhoyaga irio mutumia wa mbũri wĩtĩe muthuri waku nĩwe ũĩ kĩrĩa kwendeire mũthiginaga mũgĩcarindo gũtirĩ mũthuri ũtendamũka ũngĩkĩenda gũkĩona rũeni kũrĩ riũa reke igue nĩ ũramunĩire ritho Yũgũna wa mũcaba umene ũrĩa wendete waku
kuisikiliza. Ni bora tukinyiria wega thaa moja katugideka ni 26 tugukucagurite ni ceceni hakuhi nawe mucini utugino tana Inoro FM ni ile akona Njomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati. Urajira Njomo kadhaa yaku imbere. Seriously? Nĩ ihinda rĩa woni waku na Njomo Wanyathira. Rĩu kuhĩrĩria boĩ-inĩ tuigue woni waku. Aya basi tiro tangaja nĩ kũrehete kana gakurehe iguru wa ndereti twi haboĩ-inĩ. Gwĩra mũndũ gwĩtwo Beth makaikania na Simon. Simon agakinegena akauga atĩ mutumia wake aikaraga wakiurangaga we. Aikara wakiurangaga. Yes, ati aikaraga mahekeza no gwa kujangu akora gacoka kwao ningi aikaranga kagirwo na thuri aikaranga ningi agecokia ati rĩu Simon nĩ akinyĩte mũthia ararigwo sasa nifanye namna gani haha rĩo na mucida mani ndingĩhota kutua matua amu ya mũndũ mwethiagĩrwo gutuka koguo ĩtĩkire ndehe ndereti haha boĩ-inĩ ithuĩ tũmĩchambue nĩ tũkuona haja. Wanarashuria atenda kamugire o rĩngĩ no aikare atarĩ nake nĩ John. Haya, mrajele hello. Akinisome tu nisikie poa. Huyo United Kiambu please Njomo. Okay. Good morning, Jedi kutoka United Kiambu. Bedha amepotea mbona? Hatuna saidia hiyo story. Tukuna saidia story pande moja. Simon anafaa ajue anagongewa na sio murago ama mayai. Mtu anapotea 12 times na anakubali arudi aje sasa. Kitakuja kumramba vibaya sana. Mugai wa Ishiara, thank you so much. Haya. Sema nafaa juu na kogo hake good one na muku haku kutoka Jeffy. Nasikia poa sana. Hello Inoro. Haya kisha kapotea tuko pamoja naye huyo. Salwa Kimani na Adesha ndaku unaona rigi thayo tusonge nayo hadi tamati. Atiriri ati nakubali aje we. Rĩu kuhĩrĩria boĩ-inĩ tuigue woni waku. Ndakwĩra tutire na mweno wa rugano rwa Bethi tondu tuhetwo rugano ni mũrugitwo Simon. Tira mĩaka Simon no ena mahĩtia hihi tokorwo hihi no akiuga we akiuga mauga maũndũ make me sawa. Weruge sawa sawa nĩendete mutumia wake muno niki oraga wake mugiraga anapoteana na muendea. Aya Yukeni. Hello Inoro. Jambo. Jambo. Okay. Tena mudulisho weta saimu aterere. Aliachina akaboka gatagwa aterere. Darujo kete giuma kora waina. Oi, horia ready yaku tuiguana baba itu. Mwana aterere. Yes. Wale mudulisho weta saimu aterere. Mwana gazi atina akaboka gatagwa darujo kete giuma kora waina. Dagateke gucoka hurege tondu hau nikura. Okay. Okay. Asante sawa Nyambu. Asante baba yangu. Thank you. Asante sana. Na wale kabukala kama yeye awetu aterere. Kodokanya ni. Haya basi. Kana ruothera mwigi wa Njoroge. Kaya awetu kodokanya ni. Kana ruothe kana kuhurira. Haya basi. Kana nyogo ya Mulungu. Yoyote ile ya mwigai si ndio? Thank you ndio. Asante. Shuka Mungu baba. Shuka Mungu baba. Njomo hata. Igwale. Yai. Igwa. Acha Njomo. Acha kuacha basi. Yote. Njomo acha. Ama basi usiache. Kifanya venye nataka. Kama ni kuacha wacha, kama si kuacha basi uache.
Shuka Mungu Baba tukuone, shuka tukuone. Thamugoja ikahitukia ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana. Basi atiyo tagaja tuvite wega rokuga tu. Haya, tumeenda vizuri sana, tumeenda vilivyo. Na mambo itakuwa chaja tena sana. Takamugire oro ligi, no ikale atali nake. John tona message yako oro ligi. Acha nichukue simu zako, nijigue tukana ndia nawe. Hello Inoro. Jomo. Oyo ni amenyaga nikiagirirwo na kuja ati tono agirirwo kindu takio uguo. Oi reke ngurire no areherwo maundu i. Yes. Akome maritu gukira uria moi tathatha urandete yo na kurigita tiguaya uragaria kuga atia tondu wa mbere ni atiri maundu ni maingi muno ni arehagirwo mirimu tondu athie na kuria oi wega kana athiaga mucii kana athia he murata we ungi. Yes. Riu uguo ri tondu ndari na mana hatie muthigari andikite wa kumuroragira mundu riria uma gwake ri ai riu gwathukire kaba atigane nake. Yes. Auge riu ambe kiondo weru tondu hindi undu umagara ni kuga ndaiganire nawe na kuja hena aya na rere mburi ria hitukagirio mahuti no meheire mabebe ugakora riu no ahitukia mirio no amenya no ikorehia no guo okay yaberia kwania hindi ya mirio ahitukio ni mireheire mabebe na wega mabebe ni mari cukari uguo ona angegeria gwika atia mutimia ataraiganira no ari uthii na nigo gukorwo gwikuritu muno. Okay. Ayo thayo ucio ni maikondegwa AKA waru nginya YouTube-ini o uguo tu. Haya basi. Ewakine thikiriria nguyoro ng'ania raraga yankenuma kenigereria enyagaco mukamuongo itanyoka ndangireka ndorie muiki mwatheki onjatagirira mucie waigua mesie neme kwa iyo irekudo makundora wono mwene muge agicayagira ciana mundu ndeto cia mucie eticomo mundu tangimiana kanua Mario turi no magoka oria nawe onererie tugagaja nienga toro atanjao etanjao ya mbogo yongete nyina
mĩnyororo-inĩ mĩritũ ya gweterera Nyagacu akiuma mwango na njagiri ya mĩndĩga Chege wa Mombatha mũmbui wa mbarĩ ya marigũ mwendia wa mĩtoka nĩ ikwario Nyagacu uma wĩinũke nĩ ũrĩirwo menya gũtũtaĩkĩra inũkĩria ciana mũruke wa njoi nĩ ũrĩ ũhĩga menye gũthekio ti kwendwo igego rĩthekagio itimũ Aya basi good wana mugwajeka itikireka 37 Urua mundu mnahota kumultitask kukienda kuangalia huku kiangalia huku unajipata umepatikana haya basi tudotangaja ribogana muno rwa idithwairi miri ni mahua iko wapi wimbo ya idithwairi cover si ndio nice one Aya bas Miri no ituthi no ni ya ihinda niki tucokena kuria twoimire mwiri hohagoga sokokoma niki ukahururuka wi miri no ituthi hana jagathi iria yarekuo mutingoe niki icokage kamero ginama wathira no tiri-ini wi mukuru kigeria kwenina mikujoya vyu kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu ukuru nduri dawa miri no itune takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua Once again from top Mr. DJ. Tago DJ Jomo tuko wa manane. Yaanze from tops. Kwani iko nini? Mix on. Miri no ituthi no ni ya ihinda niki tucokena kuria twoimire mwiri hohagoga sokokoma niki ukahururuka wi miri no ituthi hana jagathi iria yarekuo mutingoe niki icokage kamero ginama wathira no tiri-ini wi mirino mirino nitakiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika rona mutumia mukuru kigeria kwenina mikujoya vyu kwihanga boda na abi na vena sidi mairo kariganiro no tuhu tondu ukuru nduri dawa miri no itune takiro kiomano guitika wia mirino ni mahua mirino ni takiro giciaraga gigacoka
kurigwo magego maitike na kwire muthehe ni thoguo tondu wa kumuthukiria thoko haya merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika nake muiretu ukimukinyire ona wabatangwire ni kunyakwo ehakite maragia kahana kioski ya Coca-Cola ahituka nake no kehugora kametafala tondu na gatari roketine ni toyo thiete kwa mweri haya no ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika oh merino ni takiro boyege nayo ikirite kimufuto kihanagia ithe ikiria mirata buri yugaga no maiceraria mukinyira ni toyo wojire wamuriaga kwira we ni bouncer agathia kihuraga nducia de amenyeke ti simple merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika miri nayo ni hekaru ya Ngai ninywe haniguo muitagire kunywa macohi maibango mundu waibageta gifufui maitho ni ta nyau yotete mwaki makai ni ta tumirie bafuro nikio murithiagwo mukwamwe nyeka yanyu itari mikinyu merino ni mahua merino ni takiro giciaraga gigacoka gigaitika giciaraga gigacoka gigaitika merino ni takiro Thank you so much, Edith Wairimo. Body I like flowers. Ini riboru wega riboru hore orokuga tu asante wega. Tigitia wega tawega tafulani dia wedete muno tafalira ni ara shoria Sunday edition ni de kone jomo wanya thira. Kwereria foi-ini tuigue woni waku. Riu kwereria foi-ini tuigue woni waku. Bas. Jomo wanya thira na Bosco. Nitutwarane ikinya gwe ikinya tafarira-ini ya arashuria na Jomo wanya thira. Bas leishi adite wega deka ni 15 ndiga shihade wega tha inyanya. Hii ni arega. Hii nayo imekata tuone. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM igua leo igua sasa Jomo wacha Jomo si unaambiwa baya kusikiagi Jomo wacha ama siwacha kuacha. Tukidia na bada dere tito tuko wao mo the Jomo Nyathira good morning kiria ini town niko tune sana sino mino mburugu to saimo akiria ini. Hi Jomo this morning ni ore igienda kuga ni atiriri ucio muthuri ni we wina gathena no ti mutumia Jomo
guthira rumwe rwa John D. Aya Simon hajaelewa Beth poa. Okay, Jomo ucio ni kunagwo ni maho ni maho Ngai. Waero kumodha haya siku hizi almost 50% ya women huenda nje chini ya maji. Ni mse wa buda na waonaga I don't do it myself, nimeokoka. Shuka Mungu Baba. Hey. Wow. Ati mujamo uyu ni jamo wa nduthi na raja munini nyonaga andu like 50% ya atumia aingĩ nĩ mumaga nja wa kĩhiko kĩao, lakini mimi sitokangi nimeokoka. Shuka Mungu Baba. Shuka tukuone. 50% ya atumia ati nĩ mumaga nja wa ihiko ciao. Na uyu mundu raheana ni from the horse's mouth, ni amonaga. Shuka tukuone. Zilifika mwisho wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu. Ati ona roti doke makio niki Jomo ni nini hiyo na kushtua mathiaga nja wa kihiko muthenya farigiciri wari gatagate likiringa wa kaba kiongo. Shuka Mungu Baba tukuone. Ati hawagoje usiku wanaenda mchana farigisi. Jesi ya nduthi ndĩrigagwo nĩ maũndũ ta maya. Shuka. Shuka tukuone Mungu Baba. Tuna Simon na Bevi. Simon arauga mutumia wake orite maita 12 kumarira mahikanirie na thaici ni orite bado na oraga ogagicokaga maraka mucokie maraka mugira akamwita Ezekieli. Shuka Mungu Baba, bariki ndoa zetu. Ezekieli. Unaona nini mbele ya mundu wetu arwanye rajira Njomo ni aje niko fiti tena sana. There are some women who have a trend of leaving their matrimonial homes for a change once they get bored. Communication is power and they are good to go. Oi. Ati kuri atumia makoragwo na kamutugo ga kumaja wa hiko ciao rire maboekera muciĩ kuu. Ndare tino tume mundu arakare. Tari uno umeja wake hiko akimenyaga Njomo redio-ini ni aramwigua anamusikiza tu. Kaezi kuja ako kamusesi kako kwa redio kana rasuria mpaka 5 nagogewa lakini sio mayai. Shuka Mungu Baba tukuone. Shuka tukuone. Woi arwanye. Akili zao zote zilifika mwisho wana wa Israeli. Shuka Mungu. Kufika bahari ya Shamu. Akili zao zote zilifika mwisho tukimkumbuka sala. Ati Njomo we mwega jitego arwanye. Ogu ndakwira ati atumia ingi ni maumaga nja wa ihiko ciao wana maboeka. Riu okire muthuri ucio tige kumaka mundu gwitwo Simon atige kumaka no muthakire rwimbo Just When I Needed You Most. Muno arakari nginya inuke muthara matari makinyi rwa nyimbo. You packed in the morning, I stared out the window and I struggled for something to say. You left in the rain without closing the door. I didn't stand in your way. Now I miss you more than I missed you before, and now where I'll find comfort, God knows. 'Cause you left me just when I needed you most.
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu. Ore nando kanjurage naundige kamoyo kangu ku ingo na mwisho wa majeneti. Ore nando kanjurage naundige kamoyo kangu ku ingo na mwisho wa majeneti. Aliokyarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwatũcambũya. Aliokyarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcambũya. Ore na ndũkanjũrage naundige kamuoyo kangu ku ningona mwisho wa majeneti. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu. Jambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciake irio mutitu. Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona na tume ũkombo-inĩ wa nyakeru. Wĩathi ũyũ witũ muonaga oimire goro wa thakame ciari aitũ meruta igongona na tume ũkombo-inĩ wa nyakeru.
Asante wega mutumia wake buru wega muno makaria ratukinyiria dakika ndishigana. Dakika ni moja peke yake. Radha makilimita boini ni gatho cio mwanya mimi napenda nyinyi tena sana. Wewe tuite matu makuma korwo ati ni tukumagaria nduma tu hamwe ni nawe na Bosco. Jomwanya thira na Bosco. Nyati ukiri mundu wa fata orokuga tu. Na ndinaga undu cio twari undu wa kawaida. Acha ucio ti undu wa kawaida pana. Ni undu wa gukenererwo, undu wa gwitirwo amwe wa fata. Ici ciarite wega ni thaa 8 cia kiroko. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege Ceceni ya ondoire wito Ona mburo kairete Inoro noyo era sinamo Nakae moge ne motare Inoro FM. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Jomwanya thira na Bosco. Rĩu kwĩrĩria foi-inĩ tuigue woni waku. Nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomwanya thira. Nĩ mahaya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Chege music. Gayoke nyumbani woe kũrĩa gatura na nĩ woe wega thĩno ihũire gwati. Tiga nĩ mahaya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Tiga nĩ mahaya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Ndĩrarĩ wako ndaciarwo nĩ maitho kĩndwara kanitha-inĩ ngĩigĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati. Tiga nĩ mahoya ma maitũ na thaa ciaku igĩrĩ kaburi gĩakuire ndĩ mũnini. Tiga nĩ mahoya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndĩrarĩwa kũninwo. Tiga nĩ
kũninwo ĩtiganĩwe Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ igane mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo thank you Ngai igane mangĩrarĩa kũnina igane mahoya mandorĩa manyendete menya nĩwaheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njatendwo gĩcaina matikomaga magĩciria rĩkĩhuka mararaga magĩthiĩ no tukũmanine igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo ũine kĩongo tũra njugaga tiganewe na thaa ciaku Ngai igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo igane mahoya mandorĩa manyendete na thaa ciaku Baba ndĩrarĩwa kũninwo. Aya basi a good one nana Sami Chege tigane mahoya madora manyendete mathucia kwa ingirarĩgia kũnyina rĩvũrega na rũhore rũrĩa tũkinyirie wega thaa inyanya ĩgĩtũkĩndĩka nĩ mũgwanja gũkũ na kucagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũciĩ-inĩ wotu inota Inooro FM nĩrego nĩ Jomo wa Nyathira tunasonga nayo hadi tamati ya mavupo rĩu kwĩrĩria boini tuigue woni waku na gacokia ngatho nĩ arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ tũkorwo atĩ we nĩ tũte matua maku na wĩna toro ũguo kauga Jomo Jomo tũgũtũra na ikinya kwa ikinya ngĩcihande wega thaa cia gũtigana tũtigĩkũrekia bara wakamanu wakĩrere ũhoro wa yours wĩ fiti Mwangi Njogo na andũ aingĩ na mũthuri mũrata wakwa wa kũrĩa Mlima Totally JM Menge na wewe ni mũndũ wa bata wewe ni mtu wa fata tena sana wewe ni mtu wa ni fata ama ni pata wewe ni mtu wa pata jitekeria rujwe thimu yaku tikana tukireo na direct ito kwa bole direct ira tugitutereva arena mo anakewe haha ogwetwo Simon makahikania na Beth na thakũhikania Simon na Beth akauga woi Jomo niĩ makaba kwaria ma niĩ bandĩta Simon niĩ mutumia kwa orĩte maita 12 aikara kũgũrũ kũmwe kwĩnja kũrĩa kũngĩgwĩ thĩinĩ tũkĩrakara ũguo akoragwo akũrĩrĩire ona rĩmwe nĩnyinũkaga ngakora ndarĩ kwao nĩathire kĩũria ndĩ na thĩna rĩmwe nĩtũkũmũgĩra rĩmwe rĩngĩ nĩ gũkora ura atĩ nĩ maria na ndeto eka atĩa ya horohio sasa mimi niko na shida ama nitafanya namna gani ama ndingĩhota gũtua cira ũyũ na ndingĩhota gwĩka atĩa gũkwĩra ũrĩa tũgwĩka no amũndĩ na mĩjeshi ĩkoragwo ĩkĩrĩ mwena ũyũ na nĩ ũhĩgĩrĩirwo nĩ ndeto ĩno mũtongoretio nĩ mama AC na mũndũ gwĩtwo Arwanye aingĩ biũ mara ngũigĩra ndereti ĩno haha nĩgetha tũgũteithie wĩra waku no ũthikĩrĩria sawa Jomo we mwega ndi mwega mũno makĩria era okay shuka Mungu baba tũgũthama ciothe aya era Saimo ũcio aikarĩirwo sawaci shuka Mungu baba halo Inooro shuka Mungu baba jambo
Giwa Solai kwenye kinywa ni salimia mama Nganga akiwa Outspan Eldoret. Jomo tumia ni mahyo hire muna matiga nagira na athuri ao. He haria macemanagia no cio ungi wa kando muthenya gwikinya hwaini hau athingete ta kanyau agithiga waru ni ameraga muthuri kimaliza funika shuka Mungu baba halo Inoro jambo turakijira ni weu igo kwina ndeto guku Jomo, when women get someone outside their marriage, 90% of the time is due emotional neglect from their husband. Tuza mkeo, make her your friend. Oh. Yeah. Ati Jomo, atumia magiona mundu na hauja. Jo akihiko kiao ri, ati 90 hari igana. Mathiaga ni gukorwo ati mutireigwa mendetwo. Tunza mkeo, make her your friend. Jira kai niyo ni au nigetha twagithoma wega. Na tukarijua wewe ni nani, si ndio? Tena tutige manyano. Haya basi. Kirene town tuntena sana. Okay. Halo Inoro. Tutige igwira na ringi tuhorie radio citu tondu ngore mukio ya thimu amugo gethuka matu ria thimu yaku tafadhali radio yaku Jomo cino wambugo kuma choka tuhure rumwe rwa John Demethia pini ngie mugenda mutumia ndakanore atugubanga nguo onawe mubangithie ukirutaga na haja onaga hatire itheru akaje weka atia kaje gucokia na nyumba Jomo kanyathira good morning kirene tuntena sana okay halo Inoro jambo Jomo oi ndiko ya thimu ege ni ukorwo ni mwarega gwathika Soso tumeone kaire tukarea takwiraga ndathie kurora Nyeri kaire tuguthakara kumbwo wega netugonotere awandaragiria ufaire riu gwakwa ni kanyanga torerio ngenda guka mwena mwene nocario ngi wako ng'ethagia nake ninyumite rigi iyo ndi muthuri koigagira safiru waine norerio ngenda guka kuona movie emwe ndukiruto na kamfuti ngeinuka kuranunga kwa mahuti ufaiwe riu gwakwa ni kanyanga norerio ngenda guka mwena mwene nocario ngi waku ng'ethagia nake ninyumite rigi iyo ndi muthuri Joseph Tonito Geitheria Jojo Kairetu Gaito Miaka meingere agakirugira Nagukoma ngetia onda kafe Nore ugo kwandira koraihite Ingera nigutugwo na kunanio Ufaiwe riu gwakwa ni kanyanga Norerio ngenda guka kwena mwene Nocario ngi wako ng'ethagia nake Ninyumite rigi iyo ndi muthuri MC
matha gugatuka ethete kinyangari agithuka atumia aratake na tatanduta magire nguwa menywo ndanakunga uva iwe riu gwakwa ni kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene ndocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Keitheria itini ya ndĩ Def Kenya wĩra makinĩgũragũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuva iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene ndocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Jethro Isaac wewe kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani Nail Doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 Dani a Sunset Homes Mombaga kuhana atia Iko holiday nĩ ihinda rĩa woni waku na Jomo wa Nyathira wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwũinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Kadetari nakara moto sana Kiugo wendo ni demo ithano kwire Ino gotire mondo dhoye kwendo Wendo tomaga mondo agesiagago Watingia roka imangoro dhayo Sama wa wendo nego kia wana Utienderu njaga kende yunange Ora kisindege na iromo siaku Onyende tuturi uguo twendanite Weka mokori no kaire tukega Na uguo tikuga tendo kwenda Wendo waku ondeaga ta njoi Makiria rĩrĩa ngũkuona ũgĩthioma Sama wa wendo nĩ gũkia wana Gũtenderu njegeke ndĩyunange
ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Riswa saidia baba ironirio kiroto hikirito ngari ciumanite thutha mirongo aini na tongoria mega tukenya okite kuona kioithanio nawe sama wa wendo ni gukia wana kutenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Karoya Wanyawera geithania Boston muno uragemetio gathakara wega yena niende na thuti gucaina arugamiriri matwiroreire gwikira uira ni watuika wakwa sama wa wendo ni gukia wana kutenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Fauro Wanyina wa Redia Daras kwerote Wikinaguo ni urahoreire wega etereire muhunjia na mitwa kisibura ididina ria marigu mundu wa nganja thiga ni aruite sama wa wendo ni gukia wana kutenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Kariuki wa Githaka Kirinyaga no kwega Ekamukuri no kaire tukega no uguo tikuga tendo ikwenda wendo waku ndi agatanjoi makiria riria ngukuona githioma sama wa wendo ni gukia wana kutenderu njega kende yunange ura kisindage na iromo ciaku no nyende tuturi uguo twendanite Sarafina Sari thank you muno tutembee Kenya na Sarafina Safaris An Mamshi geithania githongo Mo salimia bapte Twende sana waweloyo morithi wa kwelo studio 56 Good one. Good one. Thank you so much. Good. Chama wa wedo. Ribora tukinyiria wega dakika 24 itukitie thaa 8 gugucagurite ceceni yaku nawe mucini wo tugino tana ni iria kwa nijo mwanya thira tunasonga nayo hadi tamati. Thank you. Riu kwiriria foi-ini tuigue woni waku.
tugicoka imwe kwa imwe nginya ndereti-inĩ itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩratũtereba na gũtũhe hinya na gũkorwo atĩ nĩ tũraigĩrĩra na tũkarĩria mũndũ ũgwĩtwo Beth makĩrĩ hamwe na mwendwa wake nĩwe ũgwĩtwo Simon na ndarũgama nĩ ũndũ wa ndeto by the way ndeto ĩraingĩra gũkũ nginya ũkaigua pana shuka Mungu baba Ngai ti mũkenu na ithuĩ mũciĩ ndigano tumia athuri kuma nja wa ihiko tukitari ũndũ wa kawaida imekuwa kama ni kitu ya kawaida ada matire na magigi ada matie na guaya nginya muthenya barigici cio nĩ message ĩrĩa ndĩragĩthoma kũndũ gũkũ cio titindĩte ciakwa ndĩrakĩrutĩra mũtwe aca nĩ maũndũ marĩa ndĩrathoma gũkũ ngathiĩ na mbere ngĩcicungaga ai mambo inaingia hapa karibu gũthoma ĩrĩkũ tige ĩrĩkũ otherwise thimu ciako ciothe ikire uhoni Giwa Sulainda kuona GSU officer kile kule mwena wa haraka niitie hapo kwa mess GSU officer si niitie hapo kwa mess siku moja hapo kwa senior officers tukuje hapo tupige vitu shiro wake no mudurumeke athe Giwa Sulainda tijo muthoma Isaia inya haya nende miwe Isaia imaga Isaia inya nĩ ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gwakinya hĩndĩ mũndũrũme ũmwe gwaterwo nĩ ahiki kenda mũgwanja sorry magida wa subuki thwe hamwe muno good one hello Inoro jambo hello? Yes isio ndio taarifa maesi asoka akiura pona kapotea mtu wakamoni ndakuona nawe asante sana salimia abi mahali alipo ambie watu wanapendwa tena sana Odomwe na requestisha kuno guthina mbere gĩciyo ithaa rĩrĩ nĩ ithaa rĩa thaa 8 katukĩ ndagĩka 27 na requestisha kuno guthina mbere gĩciyo ũngĩenda mũtumia ndakanore oka yo tũgũthomete si ndio kĩrĩ taũni ndakana mũgĩre ona rĩ ciothe ikire iria irakĩhiũka kũndũ gũkũ jomo we mwega ndũthakĩrĩre mwĩrĩ wa Katempa we mĩkitisha na kuchezea bara hiyo tũgũthe broko back to back kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro iyuru ni yoru tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru kwerigereria mundu ni kuru gutumaga ngoro iyuru ni yoru tore ninda toira jukaga kwanyu ukadidia jagwetereire na yoru ndahurire thimu kejikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikie buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko tambũre ngao ya kũruta roko na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwenire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana na tondũ kwĩragwo kwena ti ũru ndakwendire ngĩmenyaga nĩ ũru tondũ na ndĩkĩrimũ nĩ ndoire wana maita macio mothe wakuaga wana ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko tambũre ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko tambũre ngao ya kũruta roko ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndũrakahoyagĩra ngoro yakwa nyone kairĩtu no gatikane tawe ndikanathĩnĩke rĩngĩ nĩ ũndũ wa wendo kana nyone mateso rĩngĩ kiugo wendo ndahũrire thimũ kĩnjikia buroko nayo ngoro yaku kĩinga na roko ndarotaga nawe onginya kĩroko tambũre ngao ya kũruta roko ndahũrire thimũ
kinga naroko ndarutaga nawe onginya kiroko tambure fingawe ya kuruta roko aya bas Jitako katempa ribura karwega muno atukinyiria wega ni thaa cigana thaa inyanya thaa ici ihitukitie ndagika cigana ihitukitie ndagika 30 Ithione Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ne Inoro FM, Instagram ne Inoro FM _official, TikTok ne Inoro FM, X ne @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana nyibira uri gwethaka kundu gukuniria wewe titi na ndida gutigwo na thire waku ona umwe emwe rukujite jomo thakire rumwe ro Sarakei thakire rora na uthakire ni gukuagira rwatoni kiarie sinikucheze tumano bas gishoka thina mbere na dereti tu tuko wa umuthi Mwane kuritoaga mathina magatuhatereria ngoro nacio ikainama tukaga hinya wa kurugama twageria kwiyukireria kiundu gigatucokia thutha no mahetia mari ungika igukua ngoro atiteanirie ona riria urathinika wihoke Ngai nigukwagĩra muturire warituha umereria tu no kuriagira ona wakayuokanio weyomie tondu nigukwagĩra weterera kwĩumithio mwisho wa ũhoro no tũrĩtheka nigukwagĩra nigukwagĩra guteretha ti kwa kũgũa no rĩmwe nĩ tũterethaga mũno na nĩguo twĩrutanĩirie tuonekana nĩ tũgateithĩka ihoya ritũ Mwathani nĩ ũrathime moko maya maitũ nĩguo ũndũ ũrĩa twanjĩrĩria ũgagĩtuĩka wa gũtherema ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra muturire warituha umereria tu no kuriagira ona wakayuokanio weyomie tondu nigukwagĩra weterera kwĩumithio mwisho wa ũhoro nĩ tũrĩtheka nigukwagĩra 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 merirĩria magoro ici no Ngai ũngĩhota kũmahingia tondu tũiga twĩtongorie ndĩna ma tũtingĩkinyanĩra kaba kwĩhoka Mwathani ũcio mũhingia wa ciĩranĩro tondu wothe mũmwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ amũtiganagia ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra muturire warituha umereria tu no kuriagira ona wakayuokanio weyomie tondu nigukwagĩra weterera kwĩumithio mwisho wa ũhoro no tũrĩtheka nigukwagĩra
Gutetia Ngai tingĩgũteithia araũka noge na hinya rora ũhone aroiga rora na igũrũ rora Jesũ rora ũhone nĩũkuona rora na igũrũ Jesũ akuonie nĩ mwambe rora na igũrũ akuĩte meya maitũ rora ũhone akuĩte mĩrimũ rora na igũrũ nĩkĩo rora Jesũ akuonie nĩkĩo ndũgathanganie Jesũ aroiga ndũgathanganie ũkĩmũrora ndũgathanganie oma nawe nĩũkũhona nĩkĩo ndũgathanganie Jesũ aroiga ndũgathanganie ũkĩmũrora ndũgathanganie oma nĩũkũhona rora na igũrũ rora tiga kwĩrora rora Jesũ na igũrũ rora Jesũ akuonie tiga kwĩiguĩra rora na igũrũ tiga kwĩmena rora ũhone rora na igũrũ Jesũ akuonie tira ũthiũ waku harĩ we rora na igũrũ rora ũhone Jesũ akuonie aroiga ndũgathanganie ũkĩmũrora ndũgathanganie oma nĩũkũhona rora na igũrũ rora tiga kwĩrora rora Jesũ na igũrũ rora Jesũ akuonie tiga kwĩiguĩra rora na igũrũ tiga kwĩmena rora ũhone rora na igũrũ Jesũ akuonie tira ũthiũ waku harĩ we rora na igũrũ rora ũhone Jesũ akuonie Thank you so much. Dr. Sarah K. Iribura kurega muno retagwo rora. Na ruo rwake nikiriria ndagika cigana aya titire kana 17 itha cihande wega thaa kenda tugitie mathaa mangĩ merĩ niĩ nawe gũkorwo tũgĩtirithania hamwe ngĩ cihande wega thaa cia gũtigana na ririkana atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ haha niĩ hakwa ndauma haha ngũhiũka ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Karen
ni kura PCEA Milimani South Karen Central Parish kuria family ya ndungata ya Ngai Muturi ya Moiro twiteirwo igongona rĩa ordination kwamurwo agetha gatuike Reverend Muturi wa Moiro na rĩgũkorwo kuria PCEA Karen Church na rĩkoragwo riganitie na The Hub Karen Shopping Center nĩ mũthenya wa Saturday rũciũ tarĩki 7 mweri wa 9 mwaka wa 2025 kwambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko na ukagwaku na mahoya maku ri ũndũ mwena ũnyitanĩri waku nĩ ũgakĩamũkĩrwo na ngatho nene mũno makĩria tũgĩthiĩ ithuothe tukarahe mawĩko ma Jehova amavupo we nĩ ũgũka hihi acha sisi wote twende ndũngĩaga kaũndũ oro kamwe kana twĩrĩ agũcokeria Ngai witũ ngatho hapana ndungata ya Ngai akĩamũrwo rĩ onayo cokerie Ngai o hau ngatho nĩ korona kũigĩte muoyo na kũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ we hamwe na nyũmba yaku thaa ici ndeka 15 thaa cihande wega thaa 9 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aya basi nĩgũkorwo gĩathimo cia kwĩmũigĩria tũthathi na mbere na reti twa ũtukũ ũmũthĩ. Reti tũhiũhĩtie cia ndero kũhiũhia cia ndego kĩririkana atĩ nĩ tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo anaitwo nani huyu Beth makĩrĩ hamwe na mwendwa wake Simon akiuga atĩ mwendwa wake akoretwo akĩũra o ihinda o kũhinda atĩ mĩaka nĩ 12 maita nĩ 12 o mwaka igima harĩ kũhinga mahinga ga thukuru kana rĩmwe magagĩthiĩ midterm Ria foi-inĩ tuigue woni waku. Koguo niĩ ndagĩũka haha nĩgetha tũteithie mũndũ gwĩtwo Simon o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Beth atwĩre atĩrĩrĩ hihi tokorwo hatirĩ kĩhiko maraka tokorwo hatirĩ mũciĩ maraka handũ haha no korwo marateanĩra mahinda tokorwo nĩ ndikota gũtua ciro ndĩrĩika ngũigĩrĩra haha ndaigĩrĩra haha rĩ tũtuithanie niĩ nawe tũteithie mũndũ gwĩtwo Simon korwo mũtumia yake no kũra karori ayaya shuka Mungu Baba thimũ ciako ciothe ikĩrĩ oni na mwena wa SMS nĩcio cikĩrĩ oni ciothe ũkorwo ngĩthiĩ imwe kwa imwe nyambe hiũke kuo nĩgetha ndambũre mĩjecire kĩrĩ kũndũ kũu ũndũ ũmwe na gũthoma woni waku sawa good. Hai Njomo naomba wimbo ndũkareke njeterere mũno rwa mũndũ gwĩtwo Magi N ndakũrĩ coĩ hakuna kulala ũcio nĩ Joel wategea njorage mũgatũndũ nĩ kwaga ũmenyo okay nĩ kwaga ũmenyo ati na kimoro gwĩtwo Mwaũra Karanja ngũgeithia mũndũ gwĩtwo njorage mũgatũndũ sawara na Ivasha. Hai Njomo song then atiba thira John de Matthew ucio nĩ mũndũ gwĩtwo John mwena wa Kafunge nyamutwe hamwe mũno rĩmonerwo Samiru ngo uthamaki wa Daimono. Aya tikeria joe thimo ciaku no nĩgetha tũigue woni waku o tũkiugaga shuka Mungu Baba tukuone mũndũ wage mũndũ aiguaga gũkũ nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ kamĩci yatuĩkire ndũ rĩbũrũ ũretia ra Samiru ngo rũtitagwo uthamaki wa Daimono rũtagwo uthamaki wa Damathia sawa na imenyenda kujenga mwena wa Gatũndũ kũrĩa Ituramero. Aya mũndũ gwĩtwo wa Boy Wangari how are you doing kofiti tena sana umenya itherũ nĩ mehia kĩkerera kĩndũ mũndũ no nginya mũnengere jamaa bakira mũndũ wa mũndũ gwĩtwo Haron JM nitakuchezea ukiitisha mimi na kujenga ni ndikoragwo na wĩru amwitha gĩkĩ ithaa rĩa thaa 9 rĩ ni ithaa rĩa ma request maku tũtigie mathaa merĩ. Uthamaki wa Damathia ũrĩa werirwo nĩ ũgoka kĩoneki-inĩ kĩa Johana kuna rĩu nĩ mũkinyu gĩthama-inĩ gĩa Patimo Johana nĩonirio wega thĩinĩ wa roho akĩonio ũrĩa gũkarigĩrĩria
guranĩria erirwa ndĩkĩoro cio tondũ nĩ ũgakinyanĩra ndarora na maithongona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũkinyu ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio nyamwĩyo nĩ gathana thĩ menithia andũ ũhoro wama nĩkonia ngoro cia andũ aingĩ nĩgetha ikane mwathani rutani mũru andũ mahoe mĩhianano amwe mahoyage arĩa angĩ namwe mahoyage arĩa kuo mũkaiguaga mohoro makuma kũndũ na kũndũ amwe makĩta Jesũ namwe makĩta Ngai ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio andũ agima na ciana itĩo ithire andũ othe mahane ta maigananire mwana karuma mũciari akaruma mwana kĩrumi gĩkĩihũre thĩ naguo mũthiro woneke andũ makoraganaga mũndũ na mũrũ wa nyina mũciari akoraga mwana akoraga mũciari ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩ makarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu mĩhiama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anja taguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio matikera ndũmerire makamenyoro amano matikaũheana makaheanaga ũhoro ũrĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ĩndĩrowe kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro ũrĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguũranĩrio gwa thamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ akĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mwĩhigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguũranĩrio ĩndĩrowe
kumwira inyue mwendete ohoro ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gwa thamaki uria mutungatagira kwihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inyue njamba cia witikio mwigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuguo thiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira ogwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana.
Aya basi, thank you so much. Kitago Ithira wa Hene gai mwiki maudu Ithira wa Hene, thank you so much. Libo niro ni kilitha litu itha ria tha inyanya. Nageshokia gatho tondu we ukiri mitambo-ini. Asante sana, mimi napenda wewe tena sana. Tuna sukuma dereti tiguo yari mutakomaga itha ringi riu tigire thina wa itha ria kwarahurana tutigie tuhatite kundu guku roguo tukwate tondu riu tokoni twaririe maundu katia aka guku giko nigetha tukakuheo kiugo ri gikorwo kundu guku ni gutheru na kundu guku ni guthagathage na njira njega, si ndio? Na isturalia nawe guo ni thaa kenda. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruke mekuru-ini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we
gotoro na gathaka mwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rua othengerie giconoko ukana rua ongirie maithori na kareria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno Yohana rua uthengerie giconoko ukana rua ongirie maithori Baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere Onani nguga oro uguo ati Ngai wakwa ndukareke njeterere muno utokite kundathima amu niwe ni unjui na ni ui maundu maria mothe makire ngoro-ini yakwa onani hoe oro uguo ati Ngai wakwa ndukareke njeterere muno tikurukitie irathimo ciaku no indi tikuriganirwo riganirwo ni nie ni njui ni undathimite no ndigigithira ukirathimo makiria sindio omuntu yakoragwo na matanya make thini wa muturire wake mutanya wake hari hari akirutaga wira mutanya wake kana mutanya make hari biashara hari family ona kare muturire wake ona ayo na matanya maku mutanya maku manitigire Jehova amu ucio nuwo kire na kigo kia muthia sindio no kamurikanagia kaingi makiria no kaugaga nie kioneki giakwa gukiandika ruthingo-ini ndikiandike na ndemwa nene nigetha ndathi kuhituka ngona oria nyandikite kioneki giakwa na ningi ti andu othe makiragwo matanya maria ukiri namo to ti andu othe a wendi mwega sawa sawa ti andu othe a wendi mwega si watu wote wazuri by the way uguo ni wega riria ukuhoya hoyaga rimwe na hitho nigetha riria ukurathimwo andu makonaga nenema mundu uyu ni murathime ucio ni woni na murugamo ha Jomo wa Nyathira igua riu igua sasa Jomo acha wewe kiambiwa kitu usikiagi Alainara Good morning wakamano wakirere good morning ucio ni Wanyazira ndae kuigua mami witu na ngakena muno makiria ni uria ngenaga ma kuigua ta njiguaga wega ngoro muno yes na ndiere mona ndirongaga Saturday kinye twaranĩrie nigetha ithaa rĩrĩ rĩũke rĩaracuria one hu tũkũigue ane na mũndũ gwĩtwo Njoroge akĩhurio hau na Mwangi Njogori andũ takenaga mũno na wa kũmenya rĩu rĩ reke njarahũre patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW na mũtumia wake o makĩria kũmaririkania mũthenya ũyũ twĩna igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Reverend Eroda Mũturi wa Mũirũ rĩu atwĩrire hwaĩ magongona mothe ona akati ũmũthĩ ordination yarĩka ndarĩ atangĩruta Ngai akĩmũrathimia amwĩke maũndũ mega bamĩrĩ ĩyo ya Mũturi wa Mũirũ Reverend na igongona rĩgacĩre githĩ tiguo no nginya mami witũ Ngai mbere mũndũ gwĩtwo Ndirango wa farm Kwarahũke macaria mũkũrinũ no mwĩre angeithĩrie mbarĩ ya Wanyoko mũthuri ũgwĩtwo mwarimũ Njagoni nĩ njũĩ ũcio nĩ egũthiĩ igongona rĩa Reverend Mũturi wa Mũirũ nĩgetha atũrũgamĩrĩre mena Njũgũ na Waleso na Mũgabi Dani na kairĩtu getagwo Jennifer Marĩira mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Injinia na Maina wa Magũrũ kũrĩa Mwĩki na Tito Acai wa Marigiti mũndũ ũgwĩtwo JM Menge mũthuri mwega twendete Ndendani wa Mĩkungi na Beni Gĩthu ya papa kũrĩa Mũrũngarũ na ithe wa Gaceri na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatũ rĩ
othe na tũrĩ aingĩ mũciĩ witũ na nĩtũkenaga mũno na ũngeithĩria mũthuri wĩtagwo Mũthitene wa harĩa Kĩrere na nyina wa Cikũĩ. Yes. Na nĩmakwendete mũno. Asante mama yangu. Na ngagĩkena mũno na ona ithuĩ tũrenda kuga o Ngai ndakareke tweterere mũno atũhingĩrie irikanĩro citũ. Amen and amen and amen. Toguo atwĩra twandĩke kĩoneki na ndemwa nene. Yes. Ona Mainamu na Mũna ona kena mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa Jemima, sister Jemima. Ona othe mere mandĩke kĩoneki kĩao na ndemwa nene. Yes. Tondũ guo nĩguo kwagĩrĩire. Thank you mama yangu. Na ũngeithĩrie mũthuri na hau hanyu wĩtagwo Kũmũrwa hau Gatũndũ. Asante mama yangu. Ngakena mũno mwana witũ nĩtũkwendete. Thank you na nĩkwendete mũno mami witũ gena hwaĩ-inĩ mwega na mũthenya mwega na thimo cia Ngai. Rĩngĩ mũno Kamano wa Kĩrere, asante sana njiguaga rĩrĩa tũkwaranĩria nawe. Yemwe mwega thakĩra karũgano rwa mũrugitwo Karo Mwaũra ukitisha mimi na kujenga. Hello Inoro. Hello Jomo. Jambo, good morning. Good morning Mr. Jomo. Jirama brother. Ni kuma na Limuru. Akire ni MC Gebibo ngego thikiririo kahora. Yes. Ndikiria ngego thikiriria tondũ rũciũ rũu rwame tikwa wĩra ngĩhutagia 1-2. Rĩu akire hĩndĩ 1-2 nĩguo mũndũ agĩkome. Safi. Ngego thikai. Rĩu andũ othe a Inoro. Mathikiririe. Alafu ũmũthĩ tũgĩcemanie kũrĩa igongona-inĩ rĩa Reverend witũ. Atiri rutanganja. Na andũ othe Inoro. Asante sana. Ragera muthenya mwega wĩna irathimo cia Ngai na thema kĩrĩ mĩtambo-inĩ ta mũndũ gwĩtwo Gacũcũ, mũndũ gwĩtwo Mr. Sa Kirudi Senior. Thank you. Hello Inoro. Jambo. Jambo joga tu mwagida wa kuma Subukia. Ndakuona. Ngarahora tito wa cai wa Marigitie. Yes. Wakamano nĩ ndakĩmũigua hau. Mwajujo. Yes. Yoroga wake huyo. Na imana hizi dute Subukia gĩthioro rĩ. Amaisi petagwo nyina wa Ndicirĩ. Yes. Tito kangari Mũrang'a rĩ. Na Diso wake wanarĩ. Na diso wake rĩnyagarĩ. Yes. Igewe mwenye. Takayo wa Mvukia. Mwadi eke Jafire. Na mwadi eke Jafire. Na mudili etagwo wa ilimu hado etagwo Arasi. Asante sana. Amusaimo monada ode kanedigeria muthenya mwega wa Mvukia na mutuli wa mũiru wake agĩtũgĩrio na njĩra ĩrĩa ĩgwete. Ona agena muthenya mwega ina irathimo cia Ngai. Thank you so much. Good. Thank you mũndũ tũthuranĩra Bosco, Anita Girls, Susan Kaiko na Forini na ndakuona na Maina. Mohe, how are you doing? Atĩrĩ ndariganirwo oi. Yes. Ũgĩthake rwĩmbo rwa Jeff Mũga Waithĩra. Nĩngũmũinĩra thĩ yothe. Haya basi, kitisha na kujenga. Mono
mengumo kana mundu karau kiuya kuneke muririre anguthie na ndaikara thigi gatwika irio ciakwa na ndakamage gatwika irato ciakwa ni buthi wa mugendie rugendo oe umanaire mbere ya mucire omene waku nini ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere rĩu nĩikomire mũhũyũ wa indo ciakwa oe umanaire mbere ya mucire omene waku nini ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere rĩu nĩikomire mũhũyũ wa indo ciakwa kĩrĩa bataraga warehete mbere rĩu nĩikomire mũhũyũ wa indo ciakwa. anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngĩria maithori makwa agĩcoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ menyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte akandũmĩra mũraika akahe mwĩhoko mwerũ mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ gwothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take.
Jomwanya Thirana Bosco. Uri muti urathi ukurite urorete na iguru nikuo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeli ya mitambiro ikagitambo gutamba muti ukagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotuginota nĩ tũtwarana ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Aracuria na Jomwanya Thira. Nĩ tabarĩra ya Aracuria. Munyamarori ngai utengeshaga ina mereria gotonge gukongoia we utumite rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigĩa na buthi nguigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-ine bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩ rĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi
rwatuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩ ũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũraga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Thank you, Nema. Ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Thank you so much. Mũndũ gwĩtwo Ngethe Steve. Rĩmborega rũhoreru mũno makĩria tago munyamarori. Atukinyirie wega ndeka nĩ 28 ihĩtũkĩtie thaa 9. Ithaa nĩ rĩa kwarahũrana. Ndereti itũ tuko mũthĩ. Reke tũmĩthikĩrĩrie o harĩa tũkĩnikĩrĩirie. Tuge we mũndũ gwĩtwo Simon we nĩwe kĩrĩa wendeirie mũtumia waku we nĩ ũĩ kĩrĩa mũiguanĩire werĩ tũtigũkwĩra atĩ hĩ mũte kana mũcokerere ikarathi mwĩte mũcemanio mwĩthuthurie mũrani atĩrĩrĩ o inyuerĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ tokorwo hihi we mũndũ gwĩtwo Simon no wĩna gathĩna no wĩna problem ũhĩtĩirie mũtumia waku na akaremwo nĩ kwaria kana hihi we na mũndũ gwĩtwo Bethi nĩwe ũhĩtĩirie mũthuri waku na akaremwo nĩ kwaria kumagara kũrwo gĩcokaga ĩyo tio solution aca kwaria nĩ kwendana ikarai thĩ mwarie mũrĩ o inyuerĩ mũtana involve third party no hangĩgwo nĩ mwaremwo fiũ kũiguana mũrĩ o inyuerĩ hau nĩho third party ĩũkagĩra ire nĩ mũciari nĩ mũrata kana nĩ mũtungatĩri o mũndũ o wothe ũrĩ inyuerĩ mũhingũkĩire ngoro mwethe kĩhonia na kĩhonia gĩa gũtũra tikuga atĩ no nginya mũikaranie aca na tikuga atĩ no nginya mũtigane aca o inyuerĩ kĩhonia nĩ inyuĩ mwĩna kĩo tigai kũherithia ciana cianyu mara ciĩna gũkũ mara ciĩna kũrĩa kũngĩ ona indo icio cianyu mũragĩkua marĩrĩ na marĩa indo iria ingĩ ciothe itigũgĩthũkĩra barabara ũcio nĩ woni wa Jomo halo Inoro aya kisha kapotela thaa ici nĩ thaa 9 ĩgatũkĩndagĩka nĩ 30 9 ihĩtũkĩtie ndagĩka nĩ 30 ĩna kwĩna wewe ĩno rĩmwe nĩ ĩrehaga warĩ mwarĩ uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ watu ginotana Jomo Wanyathira na Bosco gĩthiana na mbere na kwarahũrana oro ũguo Bosco cio igĩthiana na mbere na kũgora ũguo ngoya thimũ yaku tũkaranĩria tũkĩra na good morning halo Inoro Mwagante kwa Nyathira ndĩ thayũ mũingĩ mũno makĩria nanga nawe huyu wetagwo Njoroge Mũgatundu Sawera na Ivasha nimekupata baba yangu na no ndĩragĩkũigua wega asante au nĩ akiura Jomo ndĩrendithĩria mũturi wa mũiro mũthenya mwega mũthenya wa ũmũthĩ amũrathime mũno nĩ Solomon Kimani wa nyina wa Dation Ndirwo Nyambo mwena wa Kinangofu asante sana nĩ Steven Kago arahũra John Naomi na Dedan bra mere matinde thayo halo Inoro githiria mũcambiki othe na Pastor Ben na family yake wa Nyakarianga Jomo wimbo ni siko kanini ya Musa imo tuko pamoja halo Inoro good morning jambo Jomo yes ana ate ina thayo mwingi muno na gawe ndi na bara ai yes ndio ala kumara magoke na ngofu la kuigwa mwa Njoge Mũgatundu ndego nĩ arengeka hau na igũte mwagi dawa andike jahwa John Githenya
Roga Mugatundu. Wa Bidan, hello. Yes, akuigua dadi. Oh, ndenda ina reuri. Cia papa na mukumu wa Muruga na Mirumu wa Murugaru. Akabanura ndamo akana to hau. Moto gwita Mwangi wa nego muiguite Peter Serere. Anyuka makanika na Ithaka Ciamani. Ndawa thoko na kirite muno na icigo Mwangi. No ajua afuraji wa mali maida yoka una sana jeni wake. Moto gwita ngwa Kamagu na beri gitwa geje menge. Asante. Ekireli na rere. Moto gwita twasha igwiciria no naruga erisha ihe marigiti na gitawa tarubu. Thana wa matungu na mzee Mwangi jogore. Atiga mutabe na wajeni wa githiga. Asante. Bali mtu wa murewe. Asante. Thank you. Have a good one. Nagira muthenya mwega na wira irathimo cia Ngai. Anita kula mwana mfalme. Thank you so much. Muraya Sergeant. Akiri hali ya mwena wa Mutudu Police Station. Salimike tena sana. Mudogo tu methoro rege na DJ Kev. Akiri mwena wa Muriga. Othe makiara huke na magiara muthenya mwega irathimo cia Ngai. Team Associate. Othe makiara huke na mudogo tu wa Diana wakule Gego Masinyani. Masinyani. Salimike tena sana. Halo Inoro. Sio kisha kapotea. Ithani ria kwarahura na ngaigua wega rira ngukwarahura we na riria gutuma message cia kuikaingira kundu gukunanga mithoma. Ngaigua undu ucio ukiri wa bata. Jarahurira aikari othe Kahawa West na gwitu Laikipia. Sidi John Ngari wahema kuma mena Kahawa West. Waje tu hamwe muno mokeria. Safi tena sana. Good morning. Bwana dia brother. Pastor Gatifa, how are you doing? I'm fine. Andi na thai muingi muno irathimo cia Ngai. Nika ini ajara hura dina thayu na ngaigua genete muno na ngaigua kumucokeria ngatho. One hu. Uyu ni Pastor Gatifa wagitau kuma gukuru buri Gatundu ya Muhuro. Renda kwamba kugeithia Joy wa Masaria. Okay. Oyo rangeriganira. Joke ngeithie muiritu witagwo Cecilia Wanjiku wa kuria Nyamuna Kibiroroi guku Gatundu ya Muhuro. Okay. Kuri ko turari guthondeka bara na bara yaku yagirite muno ya kuria Nyamuna kuria Kibiroroi. Guku Gatundu ya Muhuro kurigania na Munyo-ini kana kundu gwitagwo Ituramiro. Asante sana. Haya, joke ngeithie Ndama wa Karatu. Yeri wa JN. Mundu ngirĩtagwo Amini wa kuria Kagumo-ini. Na Kariuki wa Guama. Niwe contractor wa mabarabara. Na mundu ngitakwenda kuriganirwo ni Tito wa Cai wa Marigiti. Na Paulo Ngugi wa Kamwangi Kibau-ini ucio ni Pastor Gatifa wa Gitau. Thank you muno Pastor Gatifa, gira muthenya mwega wina irathimo cia Ngai. Amen. Odumwe. Jitekeria inine. Demokenu. Ngai. Reuno nyine chuo cia Hagai. Nindĩkĩtie kuona Ngai ũrĩa wonaga. Na ngatura muoyo twĩna kana gakwa. Nĩma Ngai gũtirĩ thome atoi. Nĩatũmĩte werũ ũyũ njagĩrĩire. Na kahe gĩthima theremere gũkũ. Na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo. Nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie. Na ndarora thutha ndigĩriganĩrwo. Nĩ rĩrĩa ndonaga ta wandiganĩirie. Ndakiraga ngarĩra maithori. Koria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire. No rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. No rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie. Ũhũndũrĩte muoroto wa ciara iria cianjorotaga cionanĩrĩirie thĩna. Ũkainamia mothiũ marĩa manatirwo. Merorere mũndũ ũrĩa ũgathira rũciũ. Ndĩ mũkenu nĩmenyete Ngai ndũriganagĩrwo. Ndahoyaga ngona tũtakanjokeria.
ndekera tu nĩ thĩna wa ndurumaga ndahoyaga ngona tũtakajokeria ndekera tu nĩ thĩna wa ndurumaga ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakiraga ngarĩra maithori ngarĩra ngona tayo ndiganĩirie Ngai nĩ kũrĩ na hĩndĩ ndakuĩte ngoro ndarora ngona thũ cina hinya mũingĩ ndaiguithĩka hĩndĩ no ya gũthira ithe nĩrĩo wandũmagĩra mũraika ndĩ mũkenu nĩ kũmenya mahoya ndĩmakinyaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga na ti-itherũ mũkayo wakwa wa kĩeha waiguagwo hĩndĩ ĩrĩa ndenyararaga ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie nĩmenyete Ngai wakwa wĩ mũigua tha kuona andũ anyitanĩire na menyitũ ndwaikarire ndundu yao ya kĩũnũu na matiakũiguithirie ũndiganĩrie ndĩ mũkenu nĩ kũmenya we Ngai ndũrĩ mwaganu gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana gũtũra njĩraga thĩna ũrĩa we ũtariĩ gũtũra unjagia kũiguanĩrana ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie ndakiraga ngarĩra maithori ngoria rĩtwa rĩakwa karĩa riganĩire no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie no rĩu nĩnyonete kĩrĩa gĩatũmaga uge ngirĩrĩrie Itũra rĩrĩ inene rĩa Nineve rĩrĩ
meciria makwa matherie tweruye kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku meciria makwa matherie tweruye kĩrĩkanĩro umbire rungu rwa mathagu maku umbire rungu rwa mathagu maku Thank you Ruth Wama murebore garamo na makiria itora rani nefe eno tukinyeria bega ndeka cigana ndeka na 15 nigetha cihande bega thaa 10 Ramanyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Kanitha wa PCEA Milimani South Presbytery, Karen Central Parish na family ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ maragwĩtĩra igongona rĩa kwamũrwo kwa Reverend Mũturi wa Mũirũ rĩrĩa rĩgakorwo PCEA Karen Church, Karen Shopping Center kũrigania na The Hub. Nĩ Jumapili ĩno ya tarĩki 7 mweri wa 9 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Na ithuĩ ceceni ya Inoro FM twĩna gĩkeno tũgĩkũngũĩra kwamũrwo kwa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ ũndũ ũcio ithuothe mũthenya ũyũ mũnene tũgathoma gũkũ PCEA Karen Church kũrigania na The Hub. Nĩ ũgoka tũrahe mawĩko ma Jehova. Basa tindu tangaja tuthiite wega ta wega thaa ici arĩte wega ndagĩka nĩ 14 nĩgetha cihande wega thaa 10 cia kĩroko ithaa rĩrĩ ithaa rĩa kwarahũra na igua rĩu igua sasa njomo waja ati nini hiyo jamaa unasema Ngai yacho sitaki maswali igua leo na wigue sasa. Jamoye mwega niĩ njĩtagwo Stephen Kago njarahũrĩra family ya Nuthu na Mĩrĩ wa Ngĩci marĩ Ithanga Kenya na matinde thayo safi. Aya Vimu no guea. Halo Inoro. Jambo mingi. Habari yako? Niĩ ndĩ fiti mũno makĩria na ngana wenda ndivito. Wamona, how are you doing? Huko kwa bondikala mona Kenya. Ndio kuna pastor ndio Kenya. Yes. Ama gaidi na makria muno na mwere akiri hau. Aya Michael Jogi malikimu gambozo. Yes. Para mwa Kenya dikiriwe. Dara hura mundogo to daga famko.
arahura mundu gwito Yerman ya bangita osegani othe mathikimu tambo yuri na isira kinyara othe mathikimu tambo ndamahidia othe no amona. Thank you so much wa mona. Sawa. Igwa sasa. Njoo muolewe kwani hakuna za Catholic? Lazima zinaambatana. Yes, hello Inoro. Jambo. Hello. Jambo. Mwega. Niye ndi mwega muno makiria naga nawe. Ede shabiki mgeni. Karibu tena sana, tunapenda wageni. Mimi ya mutulwa moiro idariega. Ede mwire fia not. Yes. Alafu ndio mwire maguta maria guikiririo ri. Emaikuru kure ginya shirika. Onehu. Aria kanitha na maria Inoro. Asanta. Ya mwega. Na gera muthenya mwega na ugie na muthenya na wiki njega ni irathimo cia Ngai twendete ageni. Thank you. Asante sana. Na ndio wa shabiki mugeni ndumuthakire ruru rwa Samson, tago maombi Samson. Nitawimba wimbo. Twende kazi. Nitawimba wimbo huu, wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Ni wimbo ambao umebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuwa na hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Nitawimba wimbo huu, wimbo leo wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazofuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha na kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless whole place, then I might as well just give in to the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all in. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death only see. With the sweet happy truth is coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret that Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death only see. With the sweet happy truth is coming soon for it's children like you and me. With the sweet happy truth is coming soon for it's children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make sorry and spirits free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus is liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death only see. With the sweet happy truth is coming soon for it's children like you and me. With the sweet happy truth is coming soon for it's children like you and me. Wabataire maine
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe John Wanyathira na Bosco nĩ tabarĩra ya Racuria. Nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria na John Wanyathira.
ndekeracu ũcio kwa kanua-inĩ gaku nĩ ũnjũĩ nĩ wathani na nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ nĩ ũheru ũthũona ũhinyaro wakwa nũkanyena tutono mane ũnjũĩ nĩ ũnjũĩ nĩ wathani mane ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ nĩ ũheru ũthũona ũhinyaro wakwa nũkanyena tutono mane ũnjũĩ. Asante wega nĩ ũnjũĩ rwĩmbo rwega mũno rwa randĩkĩtwo nĩ mũndũ gĩtwo J Garuya na rũkainwo nĩ kwaya ya St Peters and Paul Catholic Church mwena wa kũrĩa Kiambu. Thegwo nĩ ũnjũĩ mwathani. Na rĩmbo rĩu no tũkinyĩria wega thaa 10 cia kĩroko. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne inoro ohege Ceceni ya ondoire wito Ona mburoka irete inoro noyo era sinamohu Nakae moge ne motare Inoro, Inoro, Inoro FM. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Jomwanya Thirana Bosco nĩtũtwarane ikinya gwa ikinya tabarĩra-inĩ ya Racuria nĩ tabarĩra ya Racuria. Bas rĩko igugu nĩ ũkamenya atĩ security yakwa na yaku nĩ tight. Amu Bosco akoragwo atũrangĩrĩte kumana ciandire wega thaa thita gĩcirĩ handa wega thaa 11 thaa cia gũtigana. Tũtigĩrĩre atĩ o mũndũ nĩ magario kwao arĩa marathiĩ kanitha arĩa marathiĩ kĩbarũa ta mũndũ gĩtwo Tito wa Cai no nginya tumagario nĩ Bosco. Security ĩkoragwo ĩkĩrĩ tight pande hii ina nĩgĩthiĩ kũrĩa kanitha wa kũrĩa Karen getha kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai na gwĩkĩra wĩira atĩ nĩ amũrwo ndungata ya Ngai mũtiri wa mũiro na nĩ ngũthiĩ ndĩmũrangĩre Bosco cia miae gũkorwo tũkĩrĩ hamwe na mũtiri wa mũiro kũrĩa kanitha wa Karen PCEA Milimani South Karen Central Parish. Ũkĩnyite kĩrĩ mũnyiti ũgeni kũndũ kũu nĩgetha ũke tũgathe watheru tũrĩ ithuothe hamwe amavopo hapo ni chonjore. Ithaa rĩrĩ ndira maũndũ maĩngĩ, ithaa rĩrĩ kwarahũra na kahũra andũ erĩ kana atatũ acoka gĩtia request ciaku tũthiĩte rogu ihenya tondũ ndagĩka ici no nini na ndijui tũkĩrĩ aingĩ oro kuga tũreke tũtige kwĩyenda ndũkayende mũno
tigiri cio ngideka ciake cigana ona sindio jamwe mwega jarahurira mundu gutwa Paul Kivision na Dr. wa Kang'ara OGW Michael Jogu akipirigu asante sana good morning happy Sunday Jomo jarahurira GG family George Gishuruke Nyogori ere muru haya bas good hello good morning jambo vipi Dina uru jitago jogo na amuku kuma Modoro Tamara hule vavaito Ndiye Paulo gogo wakamwagi kifahoini Pastaga tifa wale tau Dama wakarato Joke ugedirie tito washa yu mamariti Na titagezeni Asante sana Ado Modoro de magaiteke Good one thank you Ona tuvina PCA Igua leo Igua sasa Njomo wacha Ni asubuhi Alaidaro, good morning. Good morning, ando idolo. Pero atia. Yidi na ude mwega. Gwalia nao. Oyo etago nganga wa Kamango. Eha kirimo na ifasha. Tamara hule favorito. Yes ya papa. Yes. Waseri wa magogo. Amiro wa murugaro. Eda no amukugi na daru wa engineer. Mugulia makanika wako haraka litwala kadira muno mara hoke. Wanyo kide mekanika. Ndi nyumba ine ya Ngai. Asante abega. Thank you. Igua sasa mtindo ni huo. Wewe wacha maneno yako bwana. Jomo acha hiyo maneno wewe unasema nini hapo? Asubuhi tunataka kwenda kanisa. Wewe Jomo acha. Yeah, hello you know. Jomo acha. Jomo. Good morning. Okay. Kama ndo dad. Holia ready for fight. Holia ready. Ndame holia ne okohoragia. Yes. Good morning. Good morning baba yangu. Utina urue. Ona ndi yole. Lakini maikie kuo. Very fast. Ya nyedre mutulio kisho ni jega muthenya wa umuthi. Toro tiota guka tuli macambiki katumwendere muthenya mwega. Noguo. No thina kirathimo kuo. No ginya. No kinya gerici tuliure. Yes. Kajire mire wa akanyajero kera mwagijo na macharia mukurino we. Aisho wale muru wakamano na kumenya ri. Ilaga chari waru magonda muigwa hau titwacha ini okire adelia dushai. Yes. Mwagida wanegu muigwite. Na kegethire mai anti ari hau nyamamizi wito magetu agare wathenya hamwe na family yake. Asante. Ina mai kode wale guku na waduso watu wanale hawa maganali. Na ale muthuri mwana ke uri hau gwetwo gicuko wa githijari hau gya kaja mai na mutumia yake Andrews Wajira. Na andu ake yothe mokire matongo etino wa jamaa girogo na mundu gwetwo ria na mundu gwetwo na mutumia wake. Okay. Athuri acie mwe omuthe tuli na occasion ya gukuria parish tuli na seminar nene muno. Na wagithie kuria karuo gacacio kigithiria athuri acie mwe. Na mageithie mwena ucio ni ngukena. Nengo mageithie matongo etu ni Reverend Paulo Thamaini. No kige muthenya mwega mundu wakwa. Odo mwega gwe fafaito. Na nje menge na mugwabida ni othe makigeithike thengi muno gya mahinda mega. Odo mwe. Thengi muno gitawa Tarbo. Akiuga jarahurira mundu gututito wa cai githenya wa Hilti. Wagaceri Kanyoro wa Tiboroa na wakamano wa Kirere. Good othe makiara hoke. Gitau wagaceri na ndakuona. Ayate hamwe muno Jomo twalithitie wega ngithire mundu gutoru Sejeri Mungetho acio ni Blessed Jacob Pasenga. Okay, mwisho. Hello Inoro. Anyadira. Jambo. Enda kiriri. Yey. Nambira kwa yadi mutoni wa no re hana ri. Nenda ukahura hindi mugoka hindi makeburu. Safi. Ono murata wakwa no nginya kama no akerere wakahindi muhurire dimu tugokana na keburu turianire. Asante wega. Aya, good one. Kitu alia mategukite kanya wo ida muhoya. Kitu mahe kanya wo ini getha tuhote kuyathi monyigi kare tukwaritie nawe ndukambe gucoka renge. Ala Inoro, good morning. Na kauru mundu gweto mwanya thira. Mujirisi original na ihenya ndeka 2 ni ciaku. Riga eta mugristo original na gucubuke kada sana kathima twi mitambo-ini. Asante wega. 88.6 Inoro FM ucio tugino tana. Riu ka gohora mundu gweto Ndirago wa farm kohera mwana wa Sagana. Wakamando wake na mundu gweto Zakaya wa Subukia. Mundu gweto Mogida ore gukumana wa Subukia na mundu gweto Njoro Iberefa Mwoka Njoro.
ena mundu gwitwo George Fashion ndege ngoje kule Nyeri town stage yake na wa mucio mundu gwitwo Mwangi madevu asubuki othe maikara mutambo na utidie wega ona etagwo Fafaito. Thank you so much Mujirisi original good one jamwe mwega thakira boro ikenya kamjoro cover kana oruothe ro Kenya na guthakira ndumira Musamaria mimi nakuchezea ukitisha na kujenga. Hello Inoro, good morning. Good morning. Wewe ni kwa Inoro? Yes. Nauliza. Zile pesa yani visimamishwa. Hiyo maneno Tamara hule. Githani ya kuarahuka tukiarahuka mara hiyo. Ninauliza zile pesa vijana sasa na gini siku hizi zisikii zitangazwa. Haya basi. Nasikia kutoka Meru. Haya, kaa kwa mitambo utasikia maneno yote hapo. Ndio. Thank you baba yangu. Dumira Msamaria, ruboro wa mudo wetu Kenya kamjoro. Maudu mothe tutakagira haha live and clear, live and direct. Jericho, imete Jerusalem. Maneno yote tunakupea hapa. Gesemania na mekora aratana Kedondeko. Aya. Once again from the top DJ. Kumix kinyarusi ni. Wainyumwe ifie Jericho, imete Jerusalemu. Gesemania na mekora aratana diari. Nyumba nero Itorio hinya aratare kevonde kwa makinyita makehora makenji yangu osiode demuhore na demufore akuhe gotumbuka yona ndwere mageikuruka yuanendo taibeka aremuhuja na mundo witu andotwaya ina mundo manguhereria na makemenya makegera raibu Domera Musamaria Oga mukeraine nigirie gukwa Domera Musamaria atware mukawaine onyeguraro Maria arethu yakwa mundu twamenaine mundo yesiragia no handeithi na neahono kirie akinjoha ironda ciakwa akindwara mukawaine agethana yagenanywe tireni agoka kuriha erutera uteithia andu wina mwihoko munene Toya kinya ihida ryaku othembaga gutirika nakuhoera Ngai wa iguru ndakanare kyotheneke agatuma uteithio waku hagukurumanite Domera Musamaria oga mukeraine nigirie gukwa Onyeguraro Yohana Ravositana Kinya Signone Chagana Itale Atigo Guava Niketo Kinya Nonego Gova Ida Wana Kinya Yohana Ravositana Kinya Signone Chagana Itale Atigo Guava Niketo Kinya Domera Musamaria Oga mukeraine nigirie gukwa Domera Musamaria atware mukawaine onyeguraro
thank you Ikenye Kamjoro ribura kerwega muno ritago ndumira Msamaria wa maita maingĩ nĩ ĩkoraga wi hatĩka-inĩ no gecirie kana tugatanya atĩ andũ arĩa tũĩ kana andũ a family itũ kana andũ arĩa me hakuhĩ na ithuĩ atĩ acio nĩo megũkũhonokia. No ũkoraga nĩ watũmĩrwo mũndũ ũtakũĩ, mũndũ mũtoaine, mũndũ mũtarĩ rũrĩra, na nĩwe ũkũhonokagia rĩrĩa wĩ gathĩna-inĩ. Koguo to nginya atĩ ũgakoragwo arata aku othe atĩ nĩo marakwendera maũndũ mega, atĩ nĩo marakorwo makĩrĩho rĩrĩa we wĩ ngũri-inĩ kana wĩ handũ ũrenda kũhatũka. Aca, ũguo nĩ wega ũikaranagia wega na andũ, tondũ andũ nĩo indo. Ndũĩ Mũsamaria ũcio ũratũmĩrwo nĩ weũ na aumĩte nako, si ndio? Koguo rĩ, nĩ wega rori ĩgĩcokere ũgaikaranagia na andũ wega, tondũ andũ nĩo indo. Gugu kanjĩraga na 10 hetũkĩtie ndagĩka nĩ 15 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Basi ntondramia tugitie ndeka nini tukorwo tukiumagana nĩ gwenda gũtambũra rĩothe makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Kariki Musovi wa Kathambi Kirinyaga, my brother Jomo de mĩtambo-inĩ. Please thakĩra Maedia Duko ni Steven Kagamada thaici Nancy akĩrĩ mwena wa Thika. Jehova nĩrĩo rĩtwa kaja mũthakĩri Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Sasa jarahũrĩra mũndũ gĩtũ Dr. Paul Kivisho. Sawa ntamwarahũra sahu. Halo Inoro. Jambo. Wale watu ya rosini. Yidi na thamu mwingi muno. Aikinye itoro rĩa Pasega orokara Nyandaro kana twasemene na Blessed Jack. Asante baba yangu. Ndake na muno nĩ kwaranĩria nawe. Na nĩjiguĩte wega orokuga tu. Reke ndĩmarahũre nyambĩrĩirie na aikari othe a Pasega. Marahũke meharĩrie tũthi kanitha. Yoke njarahũre mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Yeye menge mũrima totarĩ moro. Yes. Kamanu wa Kĩrere rĩ. Mai ma Mũrusĩnjeri arĩa kũrĩa mũngetho gathanjĩrĩ. Amse Jogori. Ndogo tojo Mũndia rĩ. Othe mahũke na magĩe na mũthenya mwega na macambĩki othe Inoro. Ona etaguoge mũthenya mwega na wiki njega ĩna irathimo cia Ngai. Hello Inoro, good morning. Jambo. Kona atĩa dadi? Kĩrĩ na thayũ dadi witũ. Oni macaria mũga mũkorinyo. Ndakuigua gakena. Ndĩ marahũre. Nĩ moke na ihenya. Na njĩra mũthenya rĩta mũngeta gũcoro maĩ. Na mũkuru mwenza agũwĩtwo Sauthi. Na njĩra wakĩrĩ na nyina mũguo. Yes. Amwambia aje wale maika mĩtambo-inĩ ya Inoro nĩ macaria mũga mũkorinyo. Thank you daddy. Na gena mũthenya mwega na wiki njega nĩ irathimo cia Ngai. Hello Inoro, good morning. Jambo. Riko cia kuno guthina mbegu zitakaga thakira reggae version ditiga kuga ni wega ni cover rwa Elijah John. Haya, hello Inoro, good morning. Jomo. Ni Korotea. Ni na rangi muno. Nani mwega? Yes. Natoka Ĩrĩgũragia mũndũ wĩtoka Mũsovi kuma Gathambi Kirinyaga. Asante baba yangu. Nira tutwarithia wega tukũgora thimo. Nashukuru pia wewe barikiwa. Ngaragũrĩra mũndũ agĩtũma ikonjogu. Aturo nĩ mũrĩithi wa Kamara. Nĩkĩrimotha magakirinyaga na mũmarahũke. Yes. Na arĩa marathithongo nĩ rĩa mũturi wa mũirũ rĩ. Marathimo hamwe na ndungata ya ĩgwĩtwo mũturi wa mũirũ. Neho. Ariongithanĩrie mũno tondũ tũkihota gũkinya kũu nĩ twahĩngĩka. Ithuĩ nĩ tũkũmũnyitĩrĩra. Mũmũnyitĩrĩre biũ na mũrathimo mũno. Yes. Inoro ĩthiĩ na mbere na kũrathimo. Asanta. Karibu. Kiambu Kabete wa Karori. Murang'a ndigi cia magũrũ. Nyĩrĩ gaki wa Tetu. Na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ. Jomwana Dhirana Bosco.
hallelujah. Next song. Itiga kuga baba newega todo neo jo he bere oriango he nenda sokia gado bere agu yuga newega tora Dore Yeso kagi agado Goro ikenete Nanie dore Yeso kagi agado Goro ikenete Newaire Maro amavata Makonyonereria Jera ya igoro Ingerigo nekugane wega todo ne waduire idaga diagora dogoragia diagena oge que será fururi dogoragia diagena oge que será na umberu na okeje radona madena korere made kiwita papa adonego onire nivega kireke kwarerie adonego onire nivega kireke kwarerie atakwa ni muiudusyo todo musharitwa natira yaoge mwathi anyue na munene wanyu natura wathinwa tura igoro ikaraga imumenyereire wathore mwairwo ikaraga imumenyereire wathore mwairwo. Alright, thank you so much. Usietewalije chona ribo ni cover. Aya. Nitiga kugane wega na tukinyeria wega dakika ni 23
ire ihitukitie thaa 10 uguo ni kuonania tugitie ndagika oro nini tu cihande wega thaa 11 ni ngoro ngiumagara gikuja mburi na rũa tumagare ngicemania nawe oro cio thiini wa tabarĩra ya kuihuria tukiri na Joy wa Macharia. No mbere ndaririkana turacemania kuria kanitha wa PCEA kuria mwena wa Karen ndio wakinyitirira ndungata ya Ngai Mũturi wa Mwĩrĩ na gwĩkĩra wĩra atĩ nĩma nĩ amũrwo na rĩu magongona mothe ma kanitha nĩ agĩkorwo akĩheo license ya kũruta mawĩra mothe ma kanitha na magongona mothe ma kanitha. Rĩu ũguo nĩ kuonania atĩ nĩ aingĩra kanitha na magũrũ merĩ. Bas tirtanga tha makĩrĩ mĩtambo-inĩ. Thank you so much Steven Kago kĩrĩ mwena wa Steven Kago tumire nyingĩ oi gotera patron Tony wa tuktuk Karatina akarikia Musovivi bro jara hira Tito wa Shaye Jerry wa Kutus Riboro Jeff Mungaruke ni sawa sawa. Hai Jomo, good morning sini sana Muigai kuma mwena wa Eldoret Munyaka song ruburo mwe roa mwagiza kayo. Haya, mimi ukiitisha mimi nakujenga. Godaga dile weiru nie mimi siraga bivu. Ukiitisha anakujenga. Huko ni mushi wotu ginota na Inoro FM kote ni kwetu. Jomwanya thirana Bosco nitutwarane ikinyago ikinya tafarira-ini ya Aracũria na Jomwanya thira. Obere da yabe guhutithirie rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kivisho QBE QBE, PhD, HSC. Tabudo. Tabudo Riboro Goina. Happy. Gichokeria, jukaruturane bye bye. Agana wega tukirigita fara na Riboro ne rohora ruwe. Safi. Dashiarirwo wega na kirerwo niwe ũndũragia Ngai wakwa mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩkuonete nĩkĩo niĩ ngũraha wega waku rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Ngai nĩ mũnene ndũrĩ wadirika hĩndĩ ona ĩmwe nĩ ũnyitĩte guoko ngomĩrĩria hamwe nawe Ngai ndĩmũtoria rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Maku Ngai nĩ manene tondũ guo niĩ hana niguo ndarĩ riri waku mũingĩ ũkanjigana thayũ waku mũingĩ ũkanjigana rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Ũgoci wothe mwathi nĩ waku ona gũtĩo guothe no gwaku nĩkĩo ndakwambararia igũrũ mũno ũgũtũra wĩ Ngai hĩndĩ ciothe rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangeria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Ndaciarirwo wega na kĩrerwo nĩ
mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩkuonete nĩkĩo niĩ ngũraha wega waku rwĩmbo rũrũ ngũina nĩ ngatho niĩ ngũgũcokeria Ngai wakwa nĩ ikĩro nyingĩ ma wanangĩria ũnjĩkĩire maingĩ na manene. Santa mana good one Dr. Paul Kivisho rwiboro muno rwiboro goina rwo tukinyeria wega thashikana tukinyeria wega mara mathiete guthie rwo tukinyeria wega time menda by the way imenda kabisa Tola ici nĩ thaa 10:30 ũguo nĩ kuonania atĩ ndagĩka nĩ 30 nĩgetha cihande wega thashikana wega thaa 11 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana Jomwanya thirana Bosco Netutwarana ikinya gwe kinya Tafarira-ini ya Arashuria Na Jomwanya thira Netafarira ya Arashuria Aya tido tagaja tafarira ya Arashuria Nkweni kilia turaine kireria na mudu ajira jamono age gwika justice Ogira guthakira rwimbo rwa Lucy Mwangi Akiri muria kana kuria mwena wa Ituramiro Gatundu Ucio nĩ mũndũ gĩtwo Mboi Wangari ajiraje muthakira Lucy Mwangi Jehova nĩ rĩtwa rĩaku na rũkinyĩre andũ arĩa othe tũgwĩtheria nĩgetha thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai thaa ici nĩ kũhorera rĩu ndio twende kazi. Let's worship now tugathai wa theri Same Records. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku mawĩko maku nĩ makũgegania njĩra ciaku nĩ nyingĩ Jehova Musa akĩũrĩra kwa Jethero ĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu wamwarĩire kĩhinga-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli oragire marigithathi oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ ũhoti waku nĩ mũnene mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo wĩire gĩthima-inĩ ndĩ monju
Mũraiko ke aujuge mae ngaga mũndũ ũngĩjikia kuonyone onio mũraika gũka no njĩre onawe kwĩre no njĩre mwe kĩiga kũya no njĩre ngĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita naturaga ndĩgĩtumumu kĩoya ndako kĩaka maitho kiuga gera mbeciro wamu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga gethambe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka indarwarĩte ndwari nene Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cio iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndoreirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka ciugo ciothe nĩ woraga narĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩtũra njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete ngwĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩna wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kuonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ngĩgĩtarĩrĩka wewe mũnene wa ita Jehova ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ nyingĩ njĩra ciaku itingĩtuĩrĩka ngoro yakwa nĩ gũgũtĩaga tũrũme
ngoro yakwa nĩ gũgũthathaiya roho wakwa nĩ gũgũkumia Jehova amũkĩra ngumo na ũgoci-inĩ ciaku ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ Nima uguo niguo kuri Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku asante sana rĩbwa tukinyiria wega ndagĩka nĩ 20 nĩgetha ciuhande wega thaa 11 gicokeria njoke turane bye tuhoithio getha tumagare tukurikina rũrũ tarora Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeitũrũra amundu nogagio nĩ niona ingĩgwĩta ndorimu nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ũgi rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau ũhonetie guothe tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalvari nĩguo niĩ ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora niugegagia ngoro yakwa mũthenya niugegagia ngoro yakwa mũthenya
Alright, thank you so much Tarora. Urogagia ngoro yako ro muthenya ni ndu otugi waku wa magegania ne wega tugicokagiria Ngai witu ngatho rire kuona maundu maku magithie na mbere wega ririkana kurora maitho na iguru kana kuroria maitho na iguru no kera Ngai ni wega tondu riria uikara maisha maku uguo he mundu kurora uguo akakwiririria akeuria wo ina riko no nginye haria Njomwari ariko no nginye haria Dr. Kibichwari. Yes, kugu ni wega uke appreciate no gacokerie Ngai witu ngatho ni gukorwo hawa gukinyitie ni andu ingi muno meriragiria gukorwo mari iratu-ini icio we urekera sawa sawa. Good, thaici ciandite wega ndagika ni 15 cihande gatha 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Naam, dakika ni za mwisho kipindi ni charala salama jamo we mwega kumwe na wakaria muniga charala kireitara ni gachara wa kireita na Jane gachara geithi almugeto wal magogo na gacheri gake riboro Sami muhea itu tumemwe fafa itu kumwe na mundu gatu hamwe mu na makiria shine mwagi gasho wa munu ga Felix Kiarie kuma gakoika ndara twimitambo-ini akiwa githirie mundu gitwa Dr. Paul Kibicho Dr. Muriithi wa Kang'ara OGW sini Michael Jogu wa Kibirigwi jara horera Muriithi wa Kang'ara ucio ni wamona lakirahi asia kigongona wo Masai takubali kweli githi na mbere kuya thimu ciaku tuko almost done. Tumekula ng'ombe mzima mukia tutashindwaje? Igwa sasa. Hello Inoro, good morning. Jambo. Good morning. Mwito ito akamano wa kirere na ihenya tuthiete guthie. Gwada tohoe. Aya bas. Ekete sokia gado. Aya. Etogote ya Ngai gitu mwene hinya wothe na mwene kirathimo rucinĩ rwega makĩria mũthamaki mwega nĩ ũndũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ ihinda rĩu rĩthirĩte tũterebetwo nĩ Jomo wa Nyathira Mwathani Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorokera igongona rĩa mũturi wa mũirũ reverendi Ngai witũ wa Matinĩ na nĩgetha arutage magongona Ngai witũ Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tũrakũria beba yaku ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩyo nĩ tũrakũria beba yaku ĩkorwo ĩrĩ igũrũ rĩa arĩa othe megũthiĩ mũcemanio ũcio Ngai witũ wa Matinĩ kĩgongona-inĩ marathime no meke wega ihinda rĩrĩ Ngai wa kĩgongona nĩ tũraririkana na bũrũri witũ Ngai witũ mwene hinya wothe Ngai witũ rungu rwa President Ruto Ngai witũ mwene hinya wothe ona arĩa manyitĩrĩire ũthamaki Ngai witũ mũthamaki mwega ũmeke wega tutigiriganwo nĩ arĩa marwarĩte na magakoma mathibitarĩ Ngai witũ wa matu-inĩ ihinda rĩrĩ maracaya nĩ ũndũ wa SHA kwaga kũruta wĩra Ngai witũ maigĩre tha no meke maũndũ mega mũthamaki wa gũtũũra Ngai witũ na ciana citũ cirathime no cike wega arĩa me mathukuru ma gũkoma na ma kũinũka ũmaririkane mũthamaki wa gũtũũra tũrawera mama nĩ tũkĩmenyaga kwĩna maingĩ tũtakũrĩtie kuona wega atĩ nĩwe mabataro maitũ marĩ mothe Ngai witũ rĩ twĩkĩre mothe nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai witũ ona marĩa megũikara Ngai witũ nĩ twandĩka kĩoneki gitũ na ndemwa nene Ngai witũ thĩinĩ wa Habakuku 2 Ngai kuona wega atĩ gĩtigatĩra mũthamaki mwega no ũgatũhingĩria na nĩ wega-inĩ waku na mũrũgũ Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho amen amen. Haya basi thengi muno akamano wa kirere ni andu a gwitana na iguru gwira ni wega rira tukwambirite tabarira itu tukambiriria na gwitana na iguru ana tungiriganirwo ri tutingiriganirwo ni kuga ni Shela manderera babo